Na ngahũrĩrwo thimũ nĩ andũ me Kenya na me mabũrũri ma nanja, ngakonfamĩrwo ũndũ ũcio wĩho. Kwĩna andũ marathugunda gũthũkia rĩtwa rĩu rĩa kanitha, kana mũthenya ũcio ũgĩkinya marie ũru ũkoniĩ kanitha, na amwe nĩ atungatĩri na angĩ nĩ mekweherio. Koguo njuge atĩrĩrĩ, Kĩmani ũka rĩ, ehera rĩ, niĩ nĩ ngwenda kwarĩria andũ a Mount Kenya na matikenda gũcindana na mũgambo wa nga wa Ngai. Wa Ngai. Kĩmani akĩehera rĩ, onoka Mount Kenya rĩ, andũ mamwamũkĩre. Ũraria ũhoro wa Paũlo tarĩ mama wanyu, ũrĩa mwekania na mama wanyu. Ndũmbi ũthome ũhoro wa Paũlo ũmenye warutĩtie ha na akinyirie ha. Paũlo ũtũmire andũ aingĩ mũno mende Jesu. Angĩgacoka tũgakorwo na thĩna mũnene mũno. Rigathi wa Gachagua ndiũĩ agakorwo. Koguo andũ mamenye atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ tũraria rĩ, no tũraiga one term na two term rĩ, nĩ ũndũ ũngĩgũtwara njera, nĩ ũndũ ũngiuma gĩkuũ, na no ume gĩkuũ through kwaga wendo. Na niĩ no ngwenda kũmera atĩrĩ, ona rĩu ũguo kũrĩ rĩ, matikae gwĩciria kũnyita rĩga, tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũgũthũka mũno. Ũgũthũka gũkĩra 92 hĩndĩ ya Matiba. Tondũ mbara ĩrĩa deputy president ũrĩa wĩho rĩu, mbara ĩrĩa gũtũngana nayo nĩ nene mũno. Ĩĩ. Nĩ ekuona mbara iria ekũhũrwo nĩ Acudi. Na reke ngwĩre, mamũteithĩtie mbaũ mũno. Mamũteithĩtie mbaũ mũno. Na maramwĩkithia maũndũ ũndũ atekwendeka kwao. Na gĩthure kĩndiki thikĩrĩria tu. Thikĩrĩria ta mũnabii wa Ngai. Na ndakwĩra nĩ njũĩ no ũremwo kwaria, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũtĩĩte mũnene waku. No ngoro-inĩ yake agũthũire mũno. Wĩ kũraihu mũno nake. Nĩndakũgeithia mwĩroreri wakwa wĩ mwega, subscriber wakwa we nyendete mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Na this is Simon K show, Simon K TV. Karibu sana. Nĩngũkũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na nĩngwĩraga ũkĩigua wĩ harĩa hagĩrĩire, tondũ gũkũ nĩkuo. Wa mbere ngũcokerie ngatho we subscriber wakwa na we follower wakwa, na nĩngũragia na gĩtĩo mũno angĩkorwo hihi ndũ subscribe-ĩte na nĩwĩroragĩra video ciakwa, ni support tu na gũ subscribe, because that is one way ĩrĩa ũngĩni support nayo na njĩra nene mũno mũno makĩria. Ũndũ ũcio ũngĩ ngũririkanie nĩ atĩ, kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Kambuni ya Tayari Lands and Housing nĩ ngwĩraga nĩ kambuni ndutĩte wĩra nayo rĩu nĩ mĩaka 5 ĩrathiĩ gũthira tũtarĩ twakorwo na macira. Na angĩkorwo hihi wanagũra broti na kambuni ya Tayari na nĩ wagũrĩte broti tene na ndũrĩ wagĩra title, tondũ nĩ kũrĩ andũ hihi magũrire broti tene na matirĩ magĩra title, gĩrai kana muge mũtũmĩrwo title cianyu. Na ona angĩkorwo ndũrĩ wathiĩ site, ĩtĩkĩra gũka nĩguo ũthiĩ wone harĩa bagũrire broti. Hĩndĩ ĩrĩa woka gũkũ Kenya andũ arĩa me diaspora, ĩtĩkĩragai mũgathiĩ site visit nĩgetha mũkona kũrĩa mwagũrire broti cianyu. Na nĩ tũrehanĩte wega mũno na kambuni ĩno. Nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ ona niĩ nĩ ndeithĩkĩire mũno thĩinĩ wa kambuni ĩno, ngahota kwĩgĩra na gatĩri itarĩ. So I really thank God for this company. Na ona andũ aingĩ haha matangĩahotire kũgũra broti nĩ mahotete kũgũra kũgerera Tayari, tondũ Tayari nĩ ĩgwĩtĩkagĩria kũrĩha oro kahora. Kwa ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, ngwenda gũgũtangathĩra broti iria ndĩ nacio. Ndĩ na broti ci kũrĩa Matuu, handũ twĩtaga Kithioko. Ndĩ na broti maita merĩ. Ndĩ na broti ndĩrakwenderia ciringi ngiri igana rĩa 60, na no kilomita ĩmwe kuma, ũtanakinya Kithioko, taũni twĩtaga Kavenge, just 1 kilometer from, tarmac, kuma barabara-inĩ ĩno twĩtaga Garissa Highway, just 1 kilometer. Ngakwenderia broti icio ciringi ngiri igana rĩa 60, na ndĩ na broti less than 8 cithire. Ndĩ na broti less than 8, tũramĩtaga Kithioko Phase 8 extension. Na handũ hau andũ nĩ mahendire mũno tondũ nĩ handũ hakĩtwo mũno, na broti icio ciĩna title, kwĩna thitima, na no wakĩigua rami ĩrĩ o hau. Wenda kũrĩha na installment, ũkũigĩrĩra deposit ya ciringi ngiri 50, balance ũrĩhe na mĩeri 6. No wakĩrĩha na installment cigũka ngiri igana rĩa 80. Broti iria ingĩ ndĩ nacio ci hau mbere hau Kithioko, icio ciĩ rami-inĩ ka ndĩrakwenderia ciringi ngiri magana merĩ ma 50. Icio tũraciĩta Kithioko commercial tondũ ciĩ rami-inĩ. Ona hau nĩ ũkuona andũ arĩa hihi ona ũngĩthiĩ, site nĩ ũkuona hau kwĩna andũ makĩte tũburoti twao marakomborithia na makona mbeca. Ũguo hau nĩ handũ ũngĩgũra na wake broti na wambie kũ earn immediately ciringi ngiri magana merĩ ma 50 cash. Installment nĩ 280,000, wĩigĩre deposit ya 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra namba ĩno ya thimũ 0715 99 99 09, 0715 99 99 09, kana ũcere kũrĩa wobici kũrĩa Thika building twĩtaga Mco Plaza building, third floor, room 302. Nona niĩ nĩ njugaga no ũhũre na 0724 33 3313. Wewe diaspora wĩ hau na ndũrĩ na mũndũ hihi wanyu ũngĩhoka gũkũ, I'm here for you. Nĩ andũ aingĩ mũno magerete magũrĩte broti na kũhũrĩra makona taitũ ciao, na niĩ ngwĩraga nĩ ngũrũgamagĩrĩra haha ndĩ ta Simon njĩtigĩrĩte Ngai. Ũndũ ũcio ũngĩ ngũririkanie, we ũngĩenda gũthoma ũhoro wĩgiĩ video production, video shooting, video editing, maũndũ macio no tũkorwo tũgĩkũhe skills icio. Angĩkorwo wĩna mwana waku wĩ hau na nĩ arenda kũlearn maũndũ maya, tũhũrĩre thimũ 0724 33 3313, tũkorwo tũgĩgũbundithia maũndũ-inĩ maũndũ macio mothe gũkũ. Nĩ andũ aingĩ mũno magerire moko-inĩ maya maitũ, tũkamabundithia skills icio ciothe, na gũkũ tũkwĩraga tũrakũhe kĩrĩa kĩrabatarania. Akorwo nĩ kamera tũrakuonia ũrĩa ĩrabatara kũhũthĩrwo, tiega nĩ kwambia kũgerera ngĩrĩrĩba-inĩ ũguo, aca. Na tũragũbundithia na kamera cia kĩrathi kĩa igũrũ, software cia kĩrathi kĩa igũrũ, maũndũ mothe tũgũbundithie gwĩka podcast, ũngĩenda kwambĩrĩria content ciaku, mũndũ ũngĩenda nginya maũndũ macio mothe megiĩ video production, video shooting, wenda gũtuĩka producer wa kuoyaga nyĩmbo cia andũ, ũtuĩke producer very professional, ũngĩenda kwetha wĩra ma TV-inĩ, ũguo maũndũ macio mothe nĩ tũragũbundithia gũkũ. Na bei itũ nĩ njega mũno mũno, na ona rĩu tiga bei, kĩrĩa tũrakũnengera ma hũhũi, maũndũ marĩa tũrakũnengera ithuĩ tũtirakũhitha ona kĩ atĩ ũrĩa ũngĩthiĩ ũbundithio nĩ mũndũ ena ngoro igĩrĩ, aca. Tũrakũne kĩrĩa kĩrabatarania wĩra-inĩ ũcio ũrenda kũruta, kana kana ngũmĩta atĩa, kana profession-inĩ ĩyo ũrenda gwĩka, tunakupatia hiyo. Tũhũrĩre namba ĩyo ya thimũ na ũke gũkũ gwitũ, na Ngai wa muoya mũrathime. Tũgĩthiĩ gũthikĩrĩria ũndũ ũrĩa twĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ. Eroreri aitũ, nĩ twamũgeithia mũthenya wa ũmũthĩ, o mũndũ e kũrĩa arĩ, arĩa mwĩ Kenya na nja wa Kenya, karibuni sana. Ithuĩ gũkũ Kenya no heho, no heho, no heho, no akĩona ona niĩ nĩ ndekĩra matonyo ma heho, na tũgagĩcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ kũragĩthiĩ gũkaura na mbura nĩ kĩrathimo. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Prophet Maina wa OTC, kuma kanitha-inĩ wa Born Again, na ngakena mũno nĩ gũcererwo nĩ ndungata ĩno ya Ngai. Nĩ ndĩrona mũthenya wa ũmũthĩ Prophet matonyo marĩa wĩhumbĩte, ndiũĩ kana nĩ cati ĩyo ĩtagwo presidential shirt. Ngai nĩ akũhumbĩte riri mũno, na karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngwenda wambe ũgeithie eroreri aitũ, nĩgetha tũthiĩ na mbere, na Ngai nĩ egũtũteithia. Thengiũ mũno. Ngeithie mwĩroreri witũ, njuge nĩndakũgeithia. Nĩguo. Na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Amen. Andũ arĩa matwendete, ona arĩa matũthũire tondũ marĩ o kuo. Ĩĩ, marĩ o kuo. Tũmwĩre ona mwatũme na tũkũmwenda kĩa hinya. Tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtũrutĩte ũhoro wa wendo. Ĩĩ, nĩguo. Tondũ Ngai ti nĩ andũ wendo. othe, gũtirĩ mũndũ wendetwo nĩ andũ othe. Ĩĩ, nĩguo. O mũndũ nĩ kĩrĩ, gatiagaga andũ erĩ atatũ ũguo makũmenaga. Ĩĩ, nĩguo, nĩguo. No niĩ ndaigire ndiĩ mũndũ ngamena, na ndiĩ mũndũ ngaruma kana ndĩmũgeke. Ĩĩ, nĩguo. Na ũguo nĩguo njiguithĩkaga thĩinĩ wakwa. Na ũcio nĩguo Ngai. Tondũ nĩ njiguaga ũrĩa Ngai anjaragĩria rĩ, na ngaratha maũndũ magekĩka na ngahoera mũndũ Ngai ageka rĩ, Ĩĩ, nĩguo. nĩ nyonaga ingĩerekera mũndũ na kũmũgeka. Ĩĩ. Ũguo Ngai anjiguaga noguo angĩnjigua. Okay. Na nĩ ũru mũno ngeke mũndũ, Ĩĩ, nĩguo. acoke mũndũ ũcio arehwo nĩ andũ ao, Ĩĩ, nĩguo. atĩ ndĩmũrekere, ndĩmũrutagĩre igongona. Ĩĩ, nĩ ma. No ngorwo ngĩconoka mũno. Ĩĩ, nĩguo. Mũndũ okĩte kũrĩ niĩ, kamera ĩnjũthĩrĩirie, nĩwona? Nĩ thoni. Koguo ngaigua no thoni, ngakiuga niĩ ngũtũra nyendete andũ othe. Ĩĩ, nĩguo, nĩguo. Tondũ nacio matũthũire rĩ, rũciũ nĩo magatuĩka acirika. Very true. Ona amwe matũthũire, makamaka mũno. Ĩĩ? Ĩĩ, kĩmwana gĩake kĩhikĩtie mũirĩtu wake akĩrehe rũracio. Na nĩ wanumire Kana coka akorwo atĩ nĩwe tũcemanie. ũranyitithania ũhiki. Ĩĩ, kana korwo nĩ ndĩranyitithania ũhiki. Ĩĩ. Rĩu niĩ ndirĩ mbara na mũndũ wothe. Na nĩ ma tondũ hau nĩ hakoragwo he very sensitive tũngĩtua kũrora maũndũ rĩ. Ta rĩu tuge, ta rĩu niĩ tuge ndĩ ingĩkũruma rĩ, tuge aciari akwa me muoyo, for example, na ndiũĩ, na nĩ arata aku. No niĩ nĩ ngũrumaga. Rĩngĩ na aciari akwa nĩ makĩhurũkire. Tuge o hĩndĩ mahurũka mathiko mao nyone Prophet Maina wa OTC no ũratabania igongona rĩ. Ingĩka atĩa? Ndũ ndũngĩka. No gĩconoko tu. Ĩti gĩconoko rĩu Ĩĩ, na koguo wega nĩ twendane ithuothe. Na njĩre andũ a Kenya tũkĩnyihanyihie irumi, tondũ ithuĩ thĩinĩ wa kabira ciothe Ithuĩ kĩrĩa tũngĩtarĩrwo tũngĩinũkia kĩheo nĩ kĩa irumi na matharau. Na matharau. Nĩũronire maragũrire tiketi cia Tanzania. Ĩĩ ma. Ciothe. Ĩĩ. Can you imagine? Oi Ngai, Ngai witũ aroigua tha. Ngai aroigua tha. Na nĩ atwendete. Nĩguo. Thengiũ mũno. Hamarĩtwo nĩ Prophet Maina wa OTC. Ĩĩ nĩguo. Na ngoro yakwa nĩ njega na ĩna thayũ. Na ngũririkanie ũrĩa nyonekaga mũthenya wa Sunday tũkoragwo harĩa town, harĩa OTC. Nĩguo. Stage-inĩ ya Murang'a kũrigania na petrol station ya Toto. Hau nĩho kanitha witũ ũkoragwo. Nĩguo. Na ngwĩre ona twahingũra bypass, kanitha ũcio ndũrahingwo. Ĩĩ nĩguo. Tondũ nĩ gũkĩrĩ andũ mareciria nĩ tũkũhinga. Okay. Na ndaiguire kwĩna andũ marabanga atĩ ngĩrĩkia kwehera hau makorwo mokĩte. Aya. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ngĩkinya magakiuga ndĩmenderie hau. Ah. Nĩ hakanjũ. Rĩu ũkorete kĩwanja ti gĩaku. Ndĩma. Gĩa kanjũ. No mũndũ nĩanjĩra ndũreke ngũnengere 1.5. Aya. Ũndigĩre hau. Ĩĩ. Ona enda gũthiĩ na acirika. Ĩĩ. Thiĩ nao. No okorwo nĩ ũkũndigĩra acirika mirioni cigana? Igĩrĩ. Igĩrĩ. Nginya acirika nĩ arenda No ũhoro ũyũ wa Ngai reke ngwĩre nĩ ũrĩ goro. Ĩĩ. Angĩkorwo kĩwanja ti gĩakwa nĩ kũhunjia hunjagĩria hau na mũndũ nĩanjĩra ndĩhe ndĩmũtige hau. Atĩ nginya agũre acirika. Ĩĩ. Rĩu niĩ Na rĩu tondũ ndingĩendia. mũndũ ũrĩa wokire kũu okire nĩ kũkwenda rĩ na gũthikĩrĩria ũrĩa ugaga rĩ. Kare arathondeka mũndũ ũcio ahana atĩa? No rĩu mekũrehe vituko na managi. Ĩĩ. No nĩ makĩnjĩraga nĩ niĩ ingĩenda gũtonga niĩ no ndonge. O. Mwaka ũmwe. Ĩĩ. Kũringana na harĩa ngoragwo. Ũngĩrĩ handũ harĩa. Niĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ gĩtonga kĩnene mũno. Billionaire. Mũno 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 mũno. Nĩguo. Tondũ rĩu makĩũĩ nĩ Nairobi na ngakĩmoria na ingĩka atĩa ndonge. Rĩu ndaigua njĩra ĩrĩa magera rĩ, ngaigua mwĩto wakwa ti wa njĩra ĩyo. Nĩguo. Tondũ niĩ ndingĩhota kũhenania na ndingĩhota kũrehe andũ a ciama cia maheni. Ĩĩ nĩguo. Ndingĩhota. Nĩ ma. Kaba ndige kũhunjia. Nduĩke mũcirika ta andũ arĩa angĩ. Very true. Nĩgetha ngaheo muoyo. No rĩu mũndũ kũnjĩra anengere mbia, ũndũ ũcio no mũritũ. Nĩ mũritũ. Ona kaba ndĩkĩmũhe tũhũ. Ĩĩ nĩguo. Mwĩre hunjia ũhoro wa Ngai. Ĩĩ nĩguo. Na ndingĩkĩhe mũndũ ningĩ ũka kũhenia andũ. Na ũndũ ũcio ti mwega ona arĩa makĩnjĩrĩte ũguo. Niĩ gũtonga gwakwa rĩ, niĩ nĩ ngoragwo njũĩ nĩ ngatonga. Ĩĩ nĩguo. Mũthenya ũmwe. Ĩĩ. Ĩĩ. No ũtonga wakwa ndũgakorwo wĩ wa kũhenia andũ. Nĩguo. Niĩ nĩ Ngai ũkahingũrĩra mũrango. Ĩĩ nĩguo. Na njĩtĩkĩrĩke na mbia. Amen. Tondũ ona rĩu ũrĩa ndarĩ noguo ndĩrĩ. Tiguo. Tiguo tiguo tiguo. Ndĩ na riri. Ĩĩ nĩguo. Ngai akanengere gakari ndĩrekua. Ĩĩ nĩguo. Ũguo Ngai aheire itarĩ rĩ, noguo Ngai akahe mamirioni. Ĩĩ nĩma nĩma. Ĩĩ rora bengi yakwa ũguo ngona ĩna mirioni ng'ima. Kanjĩra Simon ndũke tũkarĩe kanyama na Hena mirioni 5, 10. Ĩĩ. Ĩni. Birioni. Niĩ ndakĩgĩa mabia mau na nĩ hote gũteithagia andũ. I know. Tondũ niĩ ngoro yakwa nĩ ya gũteithania. Ĩĩ nĩguo. Na ũndũ ũcio ũkĩrĩ mwega. Ĩĩ Na nĩguo. ndĩkiuge ningĩ. Ona ngoro yakwa ya gũteithania nĩ njiguithĩkaga gũteithia tondũ ndanateithia. Ĩĩ nĩguo. No nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa o mũndũ ona channel-inĩ yakwa ya YouTube kana Facebook atĩ waingĩra ũguo wagomana na namba yakwa ũhingĩirwo nyũmba ũkahũrĩra. Ĩĩ. Ta rĩu he mũndũ ndĩraiguire ahĩngĩka mũno na nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wega andũ mamenyage tũrĩ andũ ona tũrĩ atungatĩri. No tũrĩ moritũ marĩa tũkoragwo namo, na mathĩna marĩa tũgĩkoragwo namo. Tondũ mũndũ akũhũrĩire thimũ, mũtirĩ muonana, mũtiũaine, ndarĩ akũhũrĩra thimũ rĩngĩ, agakwĩra atĩ akomete thibitarĩ, nena mbirũ ya 10,000, arenda ndĩmũrĩhĩre. Ngamwĩra niĩ ndikũhota. No ũkaigua mũndũ ũcio ũrĩa akwĩra thengio Ngai akũrathime. Ya matharau, ya kĩnyũrũri. Ndanona ũguo. Nona. Koguo na andũ aya mokĩraga mũndũ akahũrĩra thimũ, mwana wakwa nĩ anyitirwo ndeithia na 5,000, anga niĩ ndĩ Ndeithia na thibitarĩ. 20,000 nyambie Ngũrĩra ndawa. kawĩra. Ĩĩ, mekuo aingĩ mũno. Ĩĩ kaita tũmagĩrwo Ona nyingĩ mũno haha. ũmũthĩ ũyũ, reke ngwĩre, hũrĩirwo nĩ andũ atatũ. Ĩĩ marenda kũiga wĩra, ndeithia na 2,000, nyambĩrĩrie wĩra. Nĩguo. Ndeithia na 20,000. Kinya ũngĩ aranjĩra atĩrĩrĩ, ndũrĩ handũ ũngĩnguĩra. Rĩu ũndũ ũcio ũkandigithia kaĩ andũ amwe manjoya, marakĩnjoya atĩa ta, na ũhũthũ. Nĩguo. Na ithe mũndũ ndena mũtungatĩri wake, ndũthiĩ ũmũrie nĩ hangĩgũkombera ũrĩhage. Rĩu ĩ niĩ tũtiũaine. Nĩguo. Niĩ ndanateithia nĩ kwenda. Na mũndũ no one ta ũraria ũru Reverend, no ũraria ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo. Ĩĩ. Tondũ mĩrigo ĩyo yothe rĩ, Nĩguo. ndũngĩhota kũmĩkua. Nĩma. He hĩndĩ mũthenya ũmwe thimũ ĩno, mũthenya ũmwe nĩndĩrahũthagĩra 10,000 kinya ngona andũ aya nĩ ta kwĩrana mekaga atĩa, meranaga Ndirĩ fair. ũyũ nĩ wa ngiri, Ndirĩ ndirĩ mũtu. fair, ndĩrenda gũgoka kanitha. Rĩu tondũ ngoro yakwa nĩ ya ũheani, we nĩ ũyũ ũguo kuma tene rĩ, Ĩĩ nĩ njũĩ. rĩu ũgakora andũ nĩ ta gũkũhũthĩra mareka atĩa, Marakũhũthĩra. marakũhũthĩra. Mũndũ na nĩ akĩgeragia gũcera gwa kanitha, kanitha kwa mũndũ, Nĩguo. nĩgetha ona mũndũ ũcio ũkĩmwĩra ũndũ rĩ, nĩ akũĩ. Ta rĩu nĩ andũ arĩa hoyaga nao twanateithania. Ĩndire gũkwĩra he mũndũ ndarĩhĩire ndege, Ĩĩ. akoretwo na thĩna, no mũndũ ũcio nĩgetha ndĩhe ndege nĩ mũndũ wanarũgama naniĩ mũno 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 rĩrĩa gwĩ kwega, koguo ndingĩrarekire akuĩre bũrũri wa ũgeni. Nĩguo. Na andũ ao matirarĩ na hinya, na ngĩmũrĩhĩra ndege na agĩũka kinya gũkũ Kenya. Ĩĩ nĩguo. Nĩwona, na agĩũka akinya andeheire taitũ ciake, akĩnjĩra Reverend, ndĩrenda ũikare na taitũ ici kinya ngona mbia cia gũkũrĩha. Ĩĩ nĩguo. Ngĩmwĩra tiga kwĩgia, ũtige kwĩgia, Ngai angĩgakũrathima nĩ ũgeka atĩa, Nĩ nĩ ũgoka. ũkanjokeria. Nĩguo. Mũndũ akũreheire taitũ inya rĩ, na ona taitũ icio ciĩna mbia nyingĩ gũkĩra iria ngũrĩhĩire ndege rĩ, koguo mũndũ ũcio ti gũkũhenia akũhenagia, Ĩĩ nĩguo. ena wendo. Ĩĩ nĩ ma. Nĩwona, na ngĩmwĩra ndakegie, ona ndirĩ ndamũhũrĩra thimũ ngamũrandũra, Nĩguo. tondũ nĩ njũĩ gĩko kĩu ndekire kĩega, Ngai nĩ andathimire, na nĩ njũĩ mũthenya ũmwe mũtumia ũcio Ngai nĩ akamũrathima, ona ndakanengerwo o icio, Nĩguo. ona akanengere na ingĩ cia ngatho nĩ ũrĩa Wamũteithirie. ndamũteithirie, Nĩguo. kana ona ciana ciake Ngai acirathime, maige mũndũ ũrĩa wagũteithirie agĩkũrĩhĩra ndege, Nĩguo. tũtware kũrĩ we tũmũrathime. Ĩĩ nĩ ma. Koguo rĩ, nĩ wega ti atĩ nditeithagia, ona he ũngĩ mũkũrinũ witũ wĩrĩga gũka akĩnjĩra mathĩna, njikaraga kwene, ndĩna thĩna mũingĩ mũno. Ngĩmũria ũngĩruta wĩra ũrĩkũ, akĩnjĩra no arute wĩra wa kwendia matumbĩ, na ngĩmũiguĩra tha, ndathomaga gwakwa na ndaumĩte okete gwakwa, ngĩmũrĩhĩra nyũmba, na arĩhaga nyũmba 5,000, nyũmba nĩ 5,000, ngĩrĩha, ndiagĩte kũrĩha maita maigana Merĩ. merĩ. Ngĩona handũ anjĩrage ũhoro wa nyũmba na gĩa kũrĩa rĩ, nĩ ũratũma merĩ matano, ngĩona nĩ wega ndĩmũrie wĩra ũrĩa arutaga, na anjĩra wĩra ũrĩa angĩruta rĩ, ngĩmũnengere 10,000 na cigana Igĩrĩ. na igĩrĩ, athiĩ agũre gaturũrĩ 8,000, 2,000 agũre matumbĩ, na 2,000 ebange. Ndamũnengere mbia icio kinya ũmũthĩ ndarĩ ahũra thimũ, tondũ ndaigire wĩ Ndaigire wĩra. ndaigire wĩra. Rĩu nĩ kũrĩ andũ a gũtũhũthĩra. Very true. Nĩwona, na andũ acio nĩo aingĩ mũno. Ĩĩ, nĩo Koguo aingĩ kũngĩ biũ. waigua nĩ ndaremwo, ũkamenya ndĩ mũndũ ta rĩu no tũragiĩka nĩ mbia cia kũrĩkia kanitha, na kĩhingũro nĩ twerekeire. Nĩguo. Koguo mũkamenya no tũrĩ mathĩna marĩa tũhĩtũkagĩra, Very no nĩ ngenaga nĩ mũndũ ũranjĩra ngereire mathĩna maya na maya, mũtungatĩri ndĩrenda o ihoya. Nĩguo. Na nĩ hoete na andũ aingĩ na makona Ngai, Ĩĩ nĩguo. biacara ikagĩra, hoete na mũndũ aracokerio mũgũnda eka igĩrĩ, ngahoya na mũndũ ũrarĩ na cira, cira ũcio nĩ ũrathirire, na ũikarĩte ihinda inene, na tũrahoire mĩeri 2. Koguo rĩ, kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa rĩ, no gĩkũrathime Ĩĩ nĩguo. ũngĩtĩkĩra ũgĩtĩĩa. Ĩĩ nĩguo. Na reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩũru, reke mũtungatĩri agũteithie nĩ kwenda. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũkomba mbia cia mũtungatĩri. Nĩguo. Ĩĩ, gũkomba na mbia na mũtungatĩri nĩ gũthira, nĩ kwĩnina, Nĩ ma. no andũ matikoragwo moĩ. No rĩu ndũngĩhota kwĩra mũndũ tondũ ekuona wamwĩra ũguo nĩgetha ndũkamũteithie, no nĩ ũru I know. gũkombana na mũtungatĩri mbia. Ona ndũkanetĩkĩra gũkinya hau. Kanende gũkinya hau, tondũ ti wega. Reke mũtungatĩri akũhoere, Nĩguo. na angĩkona wĩna thĩna rĩ, reke Agũteithie. agũteithie, aiguithĩke na kũu thĩinĩ, agũteithie ũtamwĩrĩte, Nĩguo. na mbia icio nĩ igagũteithia. Ona andũ aingĩ makombete atungatĩri makĩrĩ athĩni. Very true. Ngora mũndũ nĩ athĩnire athira biũ na wathira, koguo kaũndũ kau ti kega. Nĩ ma. Na tondũ nĩ mũndũ wĩtĩkĩtio mũno nĩ andũ, rĩu andũ metĩkĩtio na ũngĩnjĩtia kĩndũ metĩkĩtie niĩ ndingĩaga, Nĩguo. na njagĩrĩirwo kũmũhe, Ĩĩ nĩguo. ona oĩ njagĩrĩirwo gũkua ndĩmũhe niĩ ngue rũni Ĩĩ nĩguo. ndĩhage, nona. Nĩguo nĩguo. Mũndũ ũngĩ aranjĩrĩte ena arabatara 80,000, Ehe. ngamwĩra ndingĩona mbia icio. Ĩĩ. Aranjĩra kĩrĩa ũngĩona. Nĩguo. Ndamwĩra niĩ kwa ihinda rĩrĩ ndingĩona kĩ Kĩndũ. kinya handũ ũngĩnguĩra, ũnguĩre Ona kaba ũndĩhagĩre maũndũ magira nĩ ngagũcokeria ci ngiri igana. Imagine. Koguo rĩu maũndũ mau ũgakora ti mega. Nĩguo. No Ngai witũ akĩrĩ mwĩhokeku. Ngai arorathima o mũndũ o mũndũ rita rĩake. Na Ngai amũhe wĩra. Nĩgetha onawe ũtuĩke wa gũteithania. Nĩguo. Rĩu njoke ngwĩre naguo mũthenya wa Wednesday na Friday nyonekaga bypass ya Rwai harĩa tũraka kanitha. Wĩ harĩa bypass ya harĩa Kamakis ũkuoya ngari cia gũikũrũka na Rwai. Uge ũigo stage ĩtagwo Samata. Nĩho hakoragwo na rũĩ rwa Nairobi nĩho rũhĩtũkĩire. Waigo stage ĩyo nĩ ũkuona kanitha. Umĩte na mwena wa Kangundo Road ũkwambata toroka na Thika Road. Harĩa rũĩ rwa Nairobi rũhĩtũkĩire uge ũigo stage ĩtagwo Samata ũkĩre bara cierĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũkuona kanitha na hena kĩbaũ kĩnene twĩkĩrĩte hau. Ũngĩũka nĩ tũkũnyitanĩra na Ngai wa muoyo nĩ egũkũrathima na agwĩke maũndũ mega. Ndĩmũcokerie ngatho andũ arĩa othe makoretwo makĩrũgama na ithuĩ no tũrona ona tũrĩkĩtie kũgũra itĩ nĩ mũnyonetie wendo mũnene mũno nĩ tondũ nĩ andũ aingĩ mũno manjĩrĩte nĩ megũtigĩrĩra nĩ twagĩa na sound nĩgetha tũtikanaconoke. Arĩa othe mwĩrutĩire we ũrerutĩra igana rĩaku ngiri yaku ngiri ciaku 5 10 ngiri ciaku 50 Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega. Sound ĩrĩa twĩna tuonete nĩ ya ngiri magana merĩ nĩ ya mirioni 2 2.5 na Ngai witũ nĩ mwega nĩ tuonete andũ maratwĩrire twambe tũmethere ngiri magana matano matũnengere sound tũrĩhage o kahora o kahora. Koguo nĩ ndĩramwĩhoya andũ a Ngai ndeithĩrĩriai kuona ngiri icio magana matano wa ngiri 10 wa ngiri 5 kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo nĩgetha mũthenya ũcio tũgakĩhota kũhingũra kanitha wĩna riri tondũ kanitha ũcio tũtingĩhota kũhunjia gũtarĩ na macini. Na no ndĩrehoya tũrabatara na ndiũĩ kana nĩngona andũ aya a Sora agwĩkĩra Sora kambuni-inĩ ĩngĩtwĩra Sora ĩno nĩyo njega ĩngĩkua mwaki ũyũ. Nĩguo. Na rĩu nĩ njũĩ kũrĩ andũ mohĩgĩrĩire maũndũ macio gũteithia tondũ andũ acio no matwĩroragĩra nĩ matwĩroragĩra magatũthikĩrĩria no mĩkora nĩyo mĩingĩ tondũ nĩ ngoretwo nĩ andũ aingĩ mũno. Wakora mũndũ nĩoĩ gwĩkĩra tondũ nĩonire handũ ĩgĩkĩrwo no ndoĩ mwaki ũrĩa agĩrĩirwo gũkua agĩrĩirwo kũgũra Sora ĩigana atĩa. Ndũgetĩkĩre tondũ ta rĩu he hĩndĩ ndekĩrire Sora ngĩcemania na mũkora rĩu ũcio anjĩkĩrire waya cia thitima handũ ha cia Sora. Rĩu maũndũ mau nĩ maritũ mũno na tũkoretwo tũgĩetha na tũgakorwo na ihinda iritũ mũno no tũrabatara Sora nĩ tũrabatara generator ya backup na nĩ mũĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna igongona nĩguo thitima ciũraga mũno. Nĩguo. Koguo nĩ ndĩrehoya mũno mũndeithĩrĩrie mũtikandiganĩrie inyuĩ hoyagĩra we wamenya ũmũthĩ nyitĩrĩra na Ngai nĩ egũkũrathima tondũ kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩa mũgambo wa Ngai ndigatiga gũkwĩra. Na Ngai nĩwe waugire nĩwe ũgũthura andũ arĩa mekũmũtungatĩra na arĩa mekũmwakĩra kĩgongona kĩu na Ngai akaiga nĩ ekũmarathima nĩ akamambararia angĩ mahonio mĩrimũ na nĩkĩo ndĩrakwĩra kinya mũthenya ũcio nĩ ũgetĩkĩra gũka ndũkanatũmane okorwo wĩ hakuhĩ no okorwo wĩ kũnene ũndũ ũtangĩhota gũka tũma andũ anyu moke makũnyitĩrĩre na nĩ tũgakena mũno mũno ũgĩtũhe support kana ũgĩtũhe support yaku tũhote gwĩka. Ingĩhota kuona macini na generator na Sora ũndũ ũcio no ũngenie mũno. Ona we wĩna Sora wĩna generator yaku wĩigĩire na no wende gũtũteithia nayo no ngene mũno na njuge Ngai nĩ egũkũrathima na agwĩke maũndũ mega. Na mbere ũngĩhũthĩra gũtũhe support nĩ 0723 006 332 0723 006 332 ĩkũrehe Wilson Muthondu Irungu na nĩ ndĩmũnyitĩte ũgeni mweri 27 wa kenda na gũgakorwo kwĩ mũthenya wa Saturday. Arĩa othe mena ngari tũgacũtũngana harĩa Ruai Quickmart tũngane hau tume hau na mũcabara tũkĩte kahora kahora twambatĩte ũguo tũthiĩte ũguo tũke bypass tũthiĩ kinya kanitha-inĩ. Koguo nĩ tũgakorwo na mũcabara mũnene mũno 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 twĩna bandi na igongona ta rĩu hena ngari ngari nĩ igemagia mũno mũke tũgĩe na mũcabara mwega na mwĩrutĩre na arĩa mũtarĩ na ngari mũke nĩ tũkona ngari ona hau tũgathiĩ magũrũ. Koguo mũkĩre kwa ũingĩ nĩgetha tũgemie mũthenya ũcio nĩgetha ona Ngai one to gwaka tu nĩ twagemia kĩgongona kĩa Ngai. Ũndũ mũnyitĩte ageni ũgeni na atongoria othe mũnini na mũnene wĩ thirikari-inĩ ũtarĩ thirikari-inĩ niĩ ndĩmanyitĩte ũgeni. Nĩ kũrĩ andũ maranjũragia kana nĩ ngwĩta Kasongo. Rĩu ndĩramwĩra ndũkananjĩre ũguo rĩngĩ tondũ niĩ ona ingĩkorwo thũrĩte mũthamaki niĩ ndĩ ta mũtungatĩri ndiagĩrĩirwo kũmũruma. Nĩguo. Na ũcio arakĩnjĩrire okorwo nĩ agoka ndagoka, we ndũrĩ mũthure gũka na ndwĩtĩkĩrĩtio gũka mũthenya ũcio nĩ tondũ kĩgongona nĩ kĩa andũ othe. Ta rĩu mũndũ ndangĩũka ndĩmwĩre we nĩ tũrĩ ũthũ nawe tia kũingĩra gũkũ gwakwa no kũingĩria mũndũ kũingĩra, no kũu nĩ kwa Ngai. Andũ moke mahonere kuo na tũkahoera bũrũri mũthenya ũcio arĩ Ngai akĩhonia bũrũri witũ. Ũguo niĩ nĩ njĩtĩte andũ othe, angĩkorwo we ndũgoka nĩ ũndũ wa ng'ania kana ng'ania, we-rĩ ndũkĩrĩ mwĩte mũthenya ũcio. Nĩguo. Ĩni. Thank you mũno. Na hau njĩre andũ atĩ tarĩki icio 27 actually mangĩũka twambĩrĩrie hamwe nĩ wega mũno. Akĩrĩ wega mũno. Tondũ rĩngĩ nĩ kũrĩ andũ nao metagĩrĩra atĩ ngũthiĩ thaa cigana thaa 8 rĩu nĩ igongona rĩa kanitha na ngwĩciria gũgakorwo kwĩna protocol, maũndũ magathiĩ o ta kawaida ũrĩa kĩrĩa service ĩthiaga. Ũguo ndũkauge atĩ ũke hwaĩ-inĩ, nĩ ũgoka rũcinĩ twambĩrĩrie. Ona arĩa magoka macereirwo rĩ matikona itĩ magaikara nja. Very true. No niĩ nĩ njiguagĩra ũndũ na niĩ ndĩ mũnabii. Nĩguo. Niĩ nĩ njiguagĩra. Nĩguo. Nĩwona andũ arĩa magakorwo magĩkinya thaa 4 thaa 5 magathomera nja. Ona wakorwo wĩ mũtungatĩri ũgakorwo wĩ nja, ona ũkorwo Saimo nĩkĩaiguithĩka biũ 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 kwĩna kĩhuhũkanio. Nĩguo. Gũthiĩ ũguo kinya hĩndĩ ya igongona kwĩna thũ nyingĩ mũno citwĩhĩtĩire na kinya ngakĩmenya ngatungatwo nĩ Ngai na ngahũrĩrwo thimũ nĩ andũ me Kenya na mabũrũri ma na nja ngakonfirmĩrwo ũndũ ũcio wĩho. Kwĩna andũ marathugunda gũthũkia rĩtwa rĩu rĩa kanitha kana mũthenya ũcio ũgĩkinya marie ũru ũkoniĩ kanitha na amwe nĩ atungatĩri nĩ tondũ mena mbara mũno. Nĩguo. Na ti othe no nĩ njũĩ mena mbara na mũthenya ũcio na yani nĩ tondũ rĩngĩ mũndũ harĩa athomaga na reverend mararigwo reverend araumire kũ, from where, from na kũndũ Ngai arakũrutire kũndũ ta ũtangĩreciririe rĩu gũkorwo Ngai agũkinyĩtie hau rĩ mararigwo mũndũ araumire kũ, arakunũkire kũ, oro rĩmwe kanitha ĩhana ũũ tũgathiĩ hau tũikare hau tũconokage naguo tũhunjĩtie mĩaka mĩingĩ. Niĩ ndingĩtĩkĩra mũndũ ona ũtekũnjiguĩra ũru na ũtegũthũkĩria onawe Ngai no agũkinye hau. Na njoke njuge ona arĩa maraiga atĩ nĩ megũtũcambia na matwanĩke we nĩwe mũcerere. Nĩ kũrĩ andũ marauga ũguo. Na kwĩ andũ marahũthĩrwo nĩ atungatĩri nĩgetha atĩ mathũkie rĩtwa rĩakwa hĩndĩ ĩyo ĩgĩkinya. Nĩ njũĩ rĩu no gũke maũndũ ta macio. Na ndĩretĩtio nĩ gwethetwo broga 30. Broga 30? Rĩu marakĩhũrĩire thimũ. Maranjĩra marenda tuonane. Andũ maigana ũna. Rĩu ndĩrakĩigua broga 30 rĩ. Icio marenda 300,000. We ũmanengere? Rĩu nani ndĩramerire atĩrĩrĩ. Kaba toĩ nũ maracemania nake. Ndĩramerire nĩ inyuĩ acerere. Mathi meke ũguo. Marakĩnyumbũrĩra atungatĩri acio na ndĩrakĩmamenya. Nĩguo. Na nĩ wega. Ũguo mũreka thiĩ na mbere na gwĩka. No ndamwĩra atĩrĩrĩ, niĩ mũtingĩhota gũthũkia rĩtwa rĩakwa. No Ngai ũngĩrĩthũkia. Nĩ ma tondũ nĩwe ũrĩthondekete. Na gũtirĩ mũndũ ngũnengere ona 10. Ona rĩrĩa ndahũragwo nĩ mũtumia wĩho ũtũraga hũraga social media, hũraga atungatĩri. Nĩguo. Kũrĩ andũ manjĩrire ndĩmanengere mbia. Ũndiru nake. 10,000 10,000. Nĩgetha mamũrume na manjarĩrĩrie. Nĩguo. Niĩ gũtirĩ hĩndĩ ngendibendi. Nĩguo. No ũrĩa andũ mangĩkorwo magĩcirĩria. Kana nengere andũ mbia mauge ndĩ mwega. Nĩguo. Maina ndahana ũguo. Okorwo ndĩ mwega Ngai nĩoĩ. No okorwo ndĩ mũru no mũkamenya hĩndĩ ĩmwe. Tondũ rĩrĩa Ngai akanjeherera, Ngai no kũndekeria akandekia. Andekererie ta Samson. Koguo niĩ mũriganĩro mũno na ndikahũrĩrwo thimũ ĩngĩ. Niĩ ona ndũkanjĩre atĩ kwĩna mũndũ ũraiga atĩ nĩekũnjambithia social media. Nĩguo. Ona he mũtungatĩri ũngĩ wĩrĩga kwaria na microphone kũihũrĩte atungatĩri akiuga nĩekwaria maũndũ makwa social media. Nĩguo. Na ngĩmwĩra arie nĩwe mũcerere. Nĩguo. Na kĩrĩa tũrorania rĩ hatirĩ. Athiĩ gũtwarĩrwo ndeto no mũtungatĩri cia matũhũhũ. Nĩguo. Nĩwona? Aheo ndeto cia matũhũhũ nĩ mũtungatĩri mũrata wakwa nake ũrĩa ndanamba gũthuria kana nĩ harĩ nĩ ũhoro wa ma. Rĩu aracokire arakora ũhoro ũcio ti wa ma. Nĩwona? Na nĩ arĩkĩtie kwaria mbere ya igongona kwanja rĩene na microphone. Ĩyo no korwo ndakĩngwetire rĩtwa. No ũndũ ũcio rĩ niĩ nĩndĩmũrekeire. Ndĩ na ũru nake na arĩa mareka ũguo mathiĩ na mbere. Na niĩ kũrĩa Ngai endaga kũnginyia matekwaga kũnginyia. Tondũ nĩ marigagwo Maina etĩkĩrĩkĩte ũguo nĩkĩ bũrũri wa Kenya. Kinya na mabũrũri. Maina kinya andũ maumaga na nja magoka gũcera kanitha-inĩ gwake. Karĩ kĩ akoragwo ekĩte. Ona angĩ merega gũikara thĩ agĩthũrai. Makiuga manyitane tondũ mũndũ ũmwe ndangĩhota kũngũithia. Me handũ kĩama-inĩ. No mahotire marĩ aingĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Makiuga manyitane matigĩrĩre nĩ mangũithia. Nĩguo. Rĩu rĩ, nĩ ndĩmũhete marũa nĩ inyuĩ acerere. Ĩĩ nĩguo. Na niĩ ngũtungatĩra Ngai na ma na roho, na niĩ nĩ njũĩ nĩ ngũtoria mbara ĩno. Ndĩ wiki ũguo hana kamũtĩ keng'ang'ĩtie werũ-inĩ, nao nĩ aingĩ mũno. Ona bishop ũmwe akiuga hau atĩ andũ acio twagĩrĩirwo kũmageka na tũmahuhe, na akaiga aheo indo iria mahuhaga, koguo matũraga magekaga andũ arĩa othe mambarario nĩ Ngai. Ĩkorwo ndĩ gĩtonga rĩu niĩ kũgĩa kanitha rĩ, niĩ ona ndirĩ na kĩndũ. Niĩ ndirĩ na indo. No andũ nĩ Ũrĩa andũ mareciria rĩu, andũ marona kanitha kinyĩte hau rĩu meciria mao mameraga ndĩ millionaire. Nĩwona no ũguo magwetaga ndĩ na ma mũthenya ũmwe Nĩguo. nĩ ngatuĩka. Ĩĩ nĩ meni. Ĩĩ, tondũ Ngai nĩ anyendete. Koguo niĩ rĩ, ũraigua nĩ ũkũhũra, we hũra bloggers inyuĩ mũrenda mũrarĩ ho nĩgetha mũhũre rĩ, ndirĩ kĩndũ ngũmũnengera, mũhũre tuone niĩ na niĩ rĩ, na inyuĩ rĩ, nũ ũgũthira mbere. Nĩguo. Na ndikũmageka, no Ngai wakwa nĩ ekũndũĩrĩra Nĩguo. na megũthira mbere ya hĩndĩ ĩyo ĩkinye. What? Icio channel cio nginya cikwaga eroreri. Ĩĩ. Ĩĩ, cikwaga eroreri. Nĩguo. Na nĩ Ngai ũkũruta wĩra wake, tondũ Ngai angĩrora wĩra ũrĩa ndĩmũrutĩire wa kũmwakĩra aringithanie na maheni marĩa andũ maragia, Ngai ndangĩtĩkĩra thire. Ĩĩ, nĩ ma. Koguo niĩ nyendete andũ othe na niĩ ndi ũndũ nguga. Ĩĩ nĩguo. Rĩu njuge rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. Na Ngai ũyũ ũnginyĩtie hau rĩ, nĩ njũĩ ndekũreka ngwe, Amen. tondũ twarĩkia kũhingũra kanitha, tũrathiũrũrũka bũrũri ũyũ tũgĩkaga ma crusade, Nĩguo. tũkĩhingũraga makanitha, Ĩĩ. tondũ atungatĩri nĩ mokĩte aingĩ mũno, Nĩguo. matũrĩte methete handũ mangĩrĩra makaga. Nĩguo. Na arĩa mathinĩkanirio toguo ndĩrathinĩkanio, kanitha igĩthira, angĩ mena kanitha itirĩ andũ, angĩ makĩhinyĩrĩrio mũno. Ĩĩ nĩguo. Ona atungatĩri angĩ matũrĩte nyũmba, na rĩu aingĩ nĩ mokĩte na tũkaria, na nĩ njũĩ no tũkũmahingũrĩra makanitha, Ĩĩ nĩguo. tondũ Ngai witũ nĩ akĩhotaga. Nĩguo. Ĩni, na ndũgathake kinya mabishopu mokĩte makaiga niĩ nĩ ngwĩtĩkĩra gũikara rungu rwaku. Ĩĩ ti ũhoro wa itherũ. Ĩĩ. Nĩguo. Na nĩngamwĩra woka ĩndwĩ bishopu, niĩ ndũkandeng'erie Nĩguo. atĩ nduĩke bishopu nĩ tondũ atĩ wĩ bishopu. Nĩguo. Nĩ wĩtĩkĩre ũnyihe Thiĩ nginya na ihinda pace ya rĩakwa Ngai. rĩkinye. Nĩguo. Tondũ mũndũ aramũra ũmũthĩ pastor, rũciũ akamũra reverend, ũkĩ akamũra kĩrĩa. Niĩ ndigũteng'erio nĩ andũ. Ona andũ makoretwo makĩnjĩra, ĩĩ ũkĩhingũra kanitha hĩndĩ ĩyo wagĩrĩirwo kwamũrwo bishopu. Aca, niĩ ihinda rĩakwa nĩ ndĩraiguithĩka tiki Ikinyu. ti ikinyu. Nĩguo. No inyuĩ mũrona tarĩ ikinyu nĩ gũkorwo na kanitha mũnene, Ĩĩ. no ihinda rĩa ũtungata wa bishopu rĩakwa ti ikinyu. Nĩguo. Na niĩ ndikĩrĩ ũtungata itangĩtungata tondũ rĩrĩa ndamũrirwo, niĩ ndahingũrĩirwo Nĩ tene. magongona mo. Ĩĩ. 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 Ũngĩtara reverend kuma rĩrĩa niĩ ngũĩ rĩ, akĩrĩ makĩria ma mĩaka ikũmi na kĩ, ikũmi na Ikũmi na na ĩtano kĩndũ. gũthiĩ na igũrũ. Ĩĩ. Na ndirĩ ndaigua wĩna mũrũgarũgo ũcio. Ĩĩ, na ndingĩtĩkĩra. Ĩĩ. Koguo mũrekenie thiĩ kahora, ndungatĩre andũ a Ngai kahora, tondũ ti rĩtwa rĩtungataga nĩ mũndũ ũtungataga. Ĩĩ, nĩ ma. No njĩtwo bishopu na ndiratwarana na maũndũ marĩkũ. Koguo niĩ njuge ndirĩ na ũru. Nĩguo. Mũthenya ũcio mũgoka nĩ ngakena mũno mũno. Nĩguo. Rĩu njĩra rĩu tondũ Rĩu no rĩ. wakĩnjĩta ndoka ihenya ihenya nyuma harĩa kanitha-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩho ndindaga. I know. Ĩĩ, nĩgetha Thank you kinya arĩa makiugaga atĩ nĩ ngoragwo na information cia maũndũ nĩ monjaragia rĩ, moka magakora ngoragwo kanitha-inĩ. Nĩ njũĩ ta rĩu ona nĩ njũĩ uma busy hau na no Ĩĩ. kwĩia Na arĩa maugaga nĩ mekũnyita kuma rĩrĩa maigire nĩ mekũnyita, ndigagwo nĩ kĩ makoragwo metereire. Kai wanyita ũkũndwara kũ itangĩkĩohera Ũganda. No kwendia guoya. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu thimũ nĩ ciakĩmũhũraga Ĩĩ. kũrĩa nyonekaga, nĩ ndangathaga ũrĩa nyonekaga Kanitha-inĩ. kanitha-inĩ, ndindaga hau. Nĩguo. Ĩĩ, rĩu ũtinda ũkĩmagia atĩ wĩ DCI. Ĩĩ. Rĩu ũcio ti ũndũ wa No kwendia kũmakia, guoya. ũka na ũndũ mũgima, ũndũ mũgima, Ũndũ ũranyitĩka. ũka na maũndũ ma wana. Na niĩ ndi mũndũ wa gwĩkĩrwo guoya, Nĩguo. na ndingĩtiga kũheana ndũmĩrĩri. Nĩguo. Na niĩ ndingiuma Nairobi, hunjagĩria kanitha wakwa ĩ hakuhĩ na State House, tondũ hunjagĩria taũni thĩinĩ. Nĩguo. State House ya rũgongo, niĩ hunjagia State House. Ndũngĩnjĩta ngandĩke statement, atĩ thiĩ ngandĩke Mũrang'a atĩ DCI ĩranjĩta gĩcagi, ndĩrathiĩ gĩcagi gwĩka atĩa? Ĩĩ. Gĩcagi thiaga ngĩthiĩ gũcerera mami. Nĩ ũndũ ũngĩnjĩta nyume State House, mũndũ wa State House. Ũthiĩ ũkandĩke Mũrang'a. Ĩĩ. Ĩĩ. Na kamũkũnji ĩ hau, Central ĩ hau. Nĩ thoni. Kaĩ gũtarĩ DCI? Ĩĩ nĩ thoni. Rĩu nakura mũnjĩraga atĩ thiĩ nĩ ndĩretwo Mũrang'a, ngaĩ ngorio ciũria ngakĩ ngandĩke statement, niĩ ndingĩũka. Aca. Na niĩ ndingĩũka mũmenye ũguo no mũngĩrire. Nĩguo. Na mũke na ngari njega ya kũngua ti Land Rover. Ĩĩ. Ĩĩ. Ngari njega ya kũngua. Nĩguo. Tondũ mũmenye na inyuĩ mwagĩra mũndũ njamba. Nĩwona? Ĩĩ nĩguo. Na njikare gĩtĩ kĩa mbere. Ĩĩ. Ĩĩ. Ti atĩ njikio buti. Nĩguo. Aca. Tondũ Nĩnyumĩte ndũkĩhĩtie. hau. Itakĩhĩtie. Nĩma. Na nginya ma DCI ma no tũkũmarathĩra. Ĩni. Koguo niĩ njagĩrĩirwo kwandĩka Central Kamũkũnji. Eh? Nĩ ũgũthiĩ na marathĩre. Ĩni kana njĩtwo State House nyandĩke kuo. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ. No ti gwĩtagwo na gũkũ icagi. Makĩnjĩra nĩkĩ kamũira manyite ndĩmeraga mambe manyite Ngai tondũ nĩwe ũheaga tondũ nĩ matuĩragia thimũ yakwa na nĩ marekondaga rĩ. Thimũ ciakwa itũraga irekondagwo. Ũrĩa wothe tũraria nginya ũngĩnjĩra njũke nĩ kũramenyekana harĩa ndathiĩ. Marĩ maigua atĩ he mũndũ ũheaga information wa thirikari. Marĩ maigua. Niĩ nĩ Ngai ũheaga ũnabii na ngarekereria. Koguo rĩ tiganai nanye mwaga wĩra wa kũruta mũke ndĩmũhunjĩrie. Nĩguo. Thank you nĩ gwĩtĩkĩra gũka. Matingĩtũmakia na hanini. Ona hanini. Tondũ nĩ ũhoro wa Ngai. Na mũngĩtũnyita mũtigũtũtwara Ũganda no gũkũ Kenya. Ĩni. Rĩu rĩ rĩu ngwĩciria tũtiĩrĩgaine Reverend. Na no ndĩrakĩona maũndũ ũrĩa marathiĩ. Na hena ũndũ tũkoretwo tũkĩaria gũkũ. Njĩra no inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩroragĩra social media mũno. Mwĩroragĩra social media mũno. Niĩ ndirĩ mwĩroreri, niĩ ndingĩrorera handũ. Niĩ nĩ njũĩ wĩ busy mũno. Although nĩ njĩrĩgĩte gũkuona online mwĩna mũthuri mũrata wakwa. Oh, Karangũ wa Mũraya. Niĩ rĩ, niĩ ndingĩaga kwaria ũrĩa njũĩ. Nĩguo. Tondũ andũ nĩ marauga. Aca. Okay. Na Karangũ rĩ, tiwe wa mbere kũhikia atumia erĩ, na tiwe wa mbere gũtigana na mũtumia. Ona gũka kanitha ndĩkĩrĩ na mũthuri ũkoragwo na atumia erĩ na ndirĩ ndaigua mbara. Okay. Koguo rĩ, o ta ũrĩa tũngĩhĩtania na nyina wa Mũthoni rĩ, noguo Karangũ mahĩtanĩtie. Karangũ kĩrĩa ekĩte nĩ gũkorwo rĩtwa rĩake rĩ igũrũ. Nĩwona? Nĩ rĩũĩkaine nĩ andũ othe. No nĩ ngwenda kuga kwa niaba ya Karangũ. Andũ nĩ mamũrekere. Ona angĩkorwo ahĩtĩtie atĩa kana ekire atĩa. Nĩ mamũrekere. Tondũ ona we ũrarumana. Ũrumanaga maũndũ ũtoĩ. Niĩ rũgano rwa Karangũ no ndĩrũheane. Kuma gĩcagi. Nĩguo. Nĩwona? Tondũ niĩ thiĩte kinya kwao tondũ baba wao nĩwe wanjohire kĩremba. Baba wa Karangũ. Na nĩwe watũmire nũmie kĩremba. Ĩĩ. Tondũ hĩndĩ ĩyo gwakĩrĩ na mathĩna maingĩ mũno. Rĩu ũngĩkĩrora hĩndĩ ĩyo a 92 rĩ. Ona ndĩakĩrĩ kanda nini mũno hĩndĩ. Ĩĩ, Karangũ warĩ ha? Yarĩ o kĩnini tondũ akĩrĩ kũrĩa gĩcagi. 92 Karangũ akĩrĩ mwana. Ĩtiguo kana? Nĩwona? Rĩu na andũ marigaga kaĩ Reverend karĩ warĩ. Niĩ ndĩ mũkũrũ. Nĩ Ngai ũkoragwo weterire. Nĩ mũndũ ũmenyete wega. Niĩ ndorete mĩaka 50. Ĩĩ. Nĩguo. Ndorete 50. Ingĩkũrutĩra kĩremba gĩkĩ wone mbuĩ rĩ. Nĩguo ngĩmenya niĩ nĩ ndirĩkangĩte mĩaka. Nĩguo. Na koguo Karangũ nĩ ndĩmoĩ kwao wega biũ. Nĩguo. Kĩhikania ndĩramũmenya. Na gũka Nairobi ndĩramũmenya, nĩ ndamũnyita amenyekana. Ndathiaga twaceraga nake. Koguo ndarĩra kwarĩ na mathĩna ona e Nairobi. Nĩguo. Koguo nĩ ndatigagĩrĩra gwake gũtinararĩrwo. Kana tigiti wa gũthiĩ taũni. Nĩ niĩ. Nĩguo. Koguo nĩ njũĩ maũndũ maingĩ no ndarĩrie rũgano rwake na Teresa. Harĩa rwanjirie. Nĩũĩ andũ marona rĩu mena marĩtwa. No ũngĩrora na kũrĩa thutha ndwagĩrĩirwo kwaria ndeto icio. Wagĩrĩirwo ũtigane nacio. Mũreke Ngai arute wĩra wake. Koguo mũndũ ũcio rĩ ndagĩte kawega. Onokorwo hĩndĩ ĩrĩa wĩ mbara-inĩ. Nĩguo. Andũ arĩa waneka wega mationekanaga. Nĩma. Nĩ tũrĩ na andũ aingĩ mũno nginya matwarĩtwo India nĩ Karangũ. Nĩguo. Na angĩ magakĩrwo nyũmba. Very true. No ndirĩ ndona mũndũ ona ũmwe wĩyumĩrĩtie akauga no korwo nĩ mũrakĩhũra mũndũ ũyũ. Nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩ, nyũmba ĩno mũrona Nĩ mũthuri. Nĩ Karangũ wĩkĩte atĩa? Nĩma. Nĩ Karangũ njakĩire. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e mbara-inĩ andũ arĩa wanateithia ndũngĩmona. No niĩ nĩngwenda kũmwĩra kana anahĩtia gũtirĩ mũndũ ũtahĩtagia. No nĩ nguga andũ nĩ mamũrekere na mareke maikare na thayũ. Okorwo nĩ megũcokano macokano, okorwo matigũcokano maheane gĩtĩo, mũndũ arute biacara cia tondũ rĩu tũramũhũra rĩ hĩndĩ ĩrĩa mbara ĩno Ngai akamĩnina rĩ, Ngai ambararie Karangũ rĩngĩ rĩ, tũgeka atĩa? Na tũtikagiria Ngai amwambararie. Gaka nĩ gatu. Ĩ ndĩramũhoire na tũraingĩra social media na niĩ no niĩ ndamũhoire nĩgetha amenyekane. Ndamũtwarire kũrĩa Katoroni ngĩmũhoera mũno, ena mathĩna maingĩ mũno, na ngĩmwĩra Ngai nĩ agakwambararia mũno mũno mũno, na nĩ ũkagĩa na maũndũ manene kinya kũngĩra, no ũngĩkaima njĩra-inĩ cia Ngai, Ngai nĩ agakũgũi gwĩcia hau Karangũ noho akĩriganĩirwo. Ndigũkiuga nĩ njĩra-inĩ cia Ngai aumĩte, tondũ ndikĩrĩ ho ndĩmũtuĩre cira ĩ, no nĩ ngwenda kuga Karangũ rĩtwa rĩake riumĩte mahoya-inĩ, na rĩu ũndũ ningĩ nĩ tũrahoire, nĩ njũĩ mbara ĩno nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũthira. Koguo andũ nĩ aingĩ mahikanĩtie na magatigana. Very true. Ona ithuĩ tũkĩrĩ oho, onani baba angĩndeire gĩno wa kũhikwo nani, mũrarega kũnjambia na hau nĩkĩ? Mũnjige mũgere Fred Maina ũthi cikũhikwo nake. Aikirwo nake ũyũ. Ĩĩ. No tondũ matinjũĩ na kũu. Nĩguo. Onawe ũrarumana kũngĩario ndeto ciaku andũ mangĩmaka mũno. Nĩma. Mangĩmaka mũno ciaku cingĩũka mĩtandao-inĩ. Koguo rĩ, tũtige mbara, Agĩkũyũ twendane, tũtige irumi tondũ nĩ rĩingĩ mũno. No Ngai witũ akĩrĩ na hinya. Rĩu maũndũ marĩa meyumĩrĩtie nĩ marĩkũ? Maũndũ mangĩ meyumĩrĩtie. Njugire wanjĩra to kahe kaũndũ karahingire. Na wanjĩra nĩ ũmakĩte mũno. Nĩ makĩte. Atĩ ũtũrĩte wetereire wone kana ũguo njugaga nĩ gũkahanĩka. He mũthuri wĩho ĩ, ũkoretwo ũkĩaria ũhoro wake mũno gũkũ, na nĩ makoretwo mũno mũno mena Mr President. Na kwa ihinda-inĩ ndacũthĩrĩria gwa kahinda ta ka ndiũĩ kana nĩ ta wiki igĩrĩ kana ithatũ, ndĩrona rĩu akĩaria kinyume na maũndũ marĩa araragia. Tondũ ta rĩu he tũ video ngoretwo ngĩthikangĩrĩrio na akorwo ndingĩmenya the exact words, no nĩ akoretwo akĩaria rĩu kinyume, na nĩ mũndũ tũtangĩreciririe ũhoro wake, atĩ no akauga atĩ nĩ ngoretwo ngĩhũrĩra president thimũ ndaroya, ngamũchatia anga ndareka atĩa, ngarigwo atĩrĩrĩ, ĩka reverend maũndũ maya na nĩguo ndagũkararagia mamwe rĩ. Nĩ wanjĩrĩte, rora mũndũ ũyũ nĩ makahĩtĩka kwĩra matingĩka ũguo. Rĩu ndona maũndũ macio rĩ, ndaigua nĩ wega tũkorwo tũkĩaria, tondũ nĩ wega rĩmwe gũconfirmaga ũndũ wekĩka. Ona nĩ nyonire mũndũ ũngĩ akomenti handũ uga atĩrĩrĩ video-inĩ yake ya mũmbunge ũcio akĩaria, mũregaga gũthikĩrĩria Prophet Maina wa OTC nĩkĩ? Na nĩ arĩtie maũndũ maya. Ndaririkana ũndũ ũcio. Nĩkĩo wonire ngĩgwetha. Rĩu rĩ, niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, Nĩguo. niĩ ndarĩkia kwaria niĩ nĩ njaga kũrora comment. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wao. Nĩguo. Makuĩte roho mũũru o wa irumi. Na nĩ njũĩ aingĩ nĩ arĩa makenagĩrĩra nĩ kĩrĩa twaragia. Nĩguo. Niĩ ũhoro wa mheshimiwa Kimani kũwaria. Ndanjirie kũwario magĩka campaign na warĩ Gathĩ. Na ngiuga andũ arĩa othe mathũkirie thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, andũ acio nĩo makahũthĩka gũthũkia thirikari ĩno, na andũ acio nĩo magakorwo marĩ a mbere kũheo wĩra, na nĩo magakorwo marĩ a mbere kũbutwo wĩra, na nĩo magakorwo marĩ a mbere gũtigana na mũthamaki. Rigathĩ tiwe ũcio. Ĩ matiatiganire. Ĩ ndakĩrĩ oho. Nĩguo. Kimani Ichung'wa mheshimiwa ĩ ndakĩrĩ oho. Ĩ ndakĩeherire. Ĩ ndaragĩteta. No rĩrĩa ndaragia rĩ, ndangĩanyendire. Nĩguo. Ona rĩrĩa ndaĩrĩga gũthiĩ hakuhĩ nake, anjĩrire nĩ tũrĩaria. Na ngĩmwĩra niĩ, mheshimiwa ũmenye niĩ ti mbia njethaga. Niĩ no nyende ũthikĩrĩrie. Ndĩna ũndũ ingĩkwĩra na no ũteithie bũrũri. Kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ ũyũ, nĩ anjĩraga nĩ ngwetha ihinda, nĩ ngwetha ihinda, nĩ ngwetha ihinda rĩrĩa rĩtarĩ rĩoneka. Na niĩ ndingĩaga gũthiĩ harĩ we ndĩmwĩre ũrĩa Ngai arauga, atĩ tondũ atĩ andũ nĩ mekũnyona kana kĩ. Onakorwo tũtirĩ tũronana rĩ, ndamwĩrire no makehera, no makeherio na mahĩtanie na mũthamaki. Na ndũmĩrĩri ya Ngai ĩtĩkagio eka atĩa? Yahinga. Rĩrĩa ĩrario rĩ, andũ matiĩtĩkagia. No niĩ nĩ ngwenda kwĩra mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa, o ũrĩa wothe kũrĩ na ũrĩa ndaugire, Kimani wĩra ũcio wanengerwo wa majority, ti kwendwo wendetwo, wanengerwo nĩgetha ũhũthĩrwo na rĩtwa rĩaku rĩthũkio kũrĩ andũ anyu, na rĩrĩa rĩtwa rĩaku rĩakorwo rĩthũkĩte mũno rĩ, nĩguo mũthamaki akanjia gũkuonithia ndena bata nawe. Nĩgetha wehera rĩ, ona wathiĩ mwena ũrĩa rĩ, ũgakorwo ũmenetwo. Tondũ nĩũĩ Kĩmani mangĩnyitana na Rigathi na Ndĩndĩ Nyoro no mahũre mũthamaki mũno. Nona na ambĩte kũnyararithio kũrĩ andũ ao. No niĩ nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, o ũguo mahũthĩkire kweheria Rigathi rĩ, Ngai augire atĩrĩrĩ, Rigathi eherio nĩ andũ acio rĩ, nĩ Ngai ũgakorwo amahũthĩrĩte nĩgetha Ngai ehererie Rigathi gĩconoko kĩrĩa magakorwo nakĩo. Na Ngai akiuga mamweheria rĩ, nao nĩ magacoka manjie gũkĩrĩrwo, gũconorithio na kũbutwo mawĩra. Nona Ngai akiuga mangĩkehera rĩ, makore Rigathi rĩ, ndakanamathinĩkanie na ndakanarore ũrĩa mamwĩkire, akamamũkĩra. Na nĩ nderire mũnene ũguo Rigathi wa Gachagua. Koguo rĩ, kwĩna andũ aingĩ mũno mekũingatwo kando na Kĩmani, na angĩ ona nĩ kwehera marehera, na angĩ nĩ mabangĩte kwehera, na angĩ nĩ mekweherio. Koguo njuge atĩrĩrĩ, Kĩmani oka rĩ, ehera rĩ, niĩ nĩ ngwenda kwarĩria andũ a Mount Kenya na matikenda gũcindana na mũgambo wa wa Ngai. Kĩmani akĩehera rĩ, onoka Mount Kenya rĩ, andũ mamwamũkĩre na matikamũrume, tondũ kĩu kĩarĩ gĩtũmi kĩa Ngai. Noguo wothe Kĩmani ekĩte, ndekĩte nĩ tondũ wake we mwene, kana ekĩte ena muoroto wa ũndũ ũyũ. Kĩmani nĩ kũhatĩrĩrio, gũthing'ĩrĩrio maũndũ nĩ Ngai eke, tondũ nĩ kũrĩ nginya maũndũ maingĩ mũno tũkamenya through Kĩmani. Nona koguo rĩ, okĩte kũrĩ andũ ao rĩ, nĩ megũkorwo na hinya mũingĩ mũno mũno. Koguo niĩ no njuge angĩehera aige nĩ ndehera, mamatikana mũhũre. No mwenda gũkararia mũgambo wa Ngai rĩ, mũhũre, no na inyuĩ marigĩrĩrio-inĩ nĩ mũgacoka kwĩrira, tondũ kwĩna gatu ga 2027. Na gatu gaka ti ka wega, nĩ ka ũru. Na nĩ ndakorwo ngĩhoya Ngai mũno, ngamũria kaĩ gũgathiĩ atĩa, ngaigua mũgambo ũranjĩra njĩre andũ mahoe mũno, tondũ no mũkore ũrĩa mũrauga nĩguo mũkore tiguo. Njuge atĩrĩrĩ, Ndĩndĩ Nyoro ithe ndakĩeheririo, nĩ ndakwĩrire amwe magakira matarĩ ere. Kawanjikũ rĩu nĩ aragia, Nĩ Ngai ũkamakiria na ngaragia, ndaragia. Tondũ Ngai ndahenanagia. Mũndũ ũrĩa ũtigĩtwo akĩaria no mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani Ngũnjiri, no ũcio aragia nĩ kũrigwo tondũ ndemenyaga. Ũcio ngwĩciria ararora mwena ũrĩa angĩgucio, ndarĩ na bata na rũrĩrĩ rwao na ndarĩ na bata na bũrũri wa Kenya. Nĩkĩo ũrakora mũndũ ũcio, andũ acio ndakwĩrire atĩrĩrĩ, Ngai akamahe matũhũhũ. Ona ũmũthĩ nguga atĩrĩrĩ, bado matirĩ maraheo matũhũhũ. Marĩthiaga kwaria magakora ũrĩa megũbangĩte kwaria nĩ waria kũrĩ andũ, no ũndũ ũcio ũgakorwo nĩ gĩcono. We ndũnona mũmbunge ũyũ wa Ciani akĩina rwĩmbo ti matũhũhũ maya ma biũ, araina rwĩmbo atĩ nguona na matũ na matũ na ngaigua na maitho. Na ngaigua na maitho, tondũ Ngai ndahenanagia. Ngai aigire kũmahe matũhũhũ. Na njĩre mheshimiwa ũcio wa Cieni, ihinda nĩ ikinyu na athikĩrĩrie ta mũnabii, na niĩ nĩ ndamũiguĩrĩire tha mũno indo ciake ciaiywo hĩndĩ ya maandamano, tondũ kĩu ti kĩhoto. No e ta mũndũ na mheshimiwa nĩ agĩrĩirwo kũheo gĩtĩo gĩa no nĩ ngwenda kũmwĩra ihinda nĩ ikinyu niĩ njarie ta mũnabii na maigue mũgambo wa Ngai, na ihinda rĩao nĩ ikinyu rĩa kwehera kũrĩ Ruto. Niĩ ndiguaga thirikari-inĩ, tondũ thirikari ĩyo no tũgathiĩ nayo 2027 na tũkorwo bado tũrĩ o thirikari-inĩ, na ithuĩ tũrĩ a thirikari. Niĩ nĩ ngwenda kũmwĩra mũmbunge wa Cieni etagwo atĩa? Tũtige kũmwĩta. Ndimũĩ. Niĩ nĩ ngwetaga mũndũ akamenya, tondũ ona wagwathĩka rĩ, nĩ ũkaririkana nĩ twerĩtwo. Na video ĩno nĩ ngwenda ĩmũkinyĩrĩre. Ihinda nĩ ikinyu mwehere kũu. Tondu kuu tikuo kwanyu. Niguo. Na mwaga kwehera ri muruwe mbara mucoke ri thina uria mugatungana naguo nduri waiguikana Kenya. Niguo. Ugakorwo wi murito muno. Ni ndakwirite haha tene muno ngikwira kwina roho wa kweheria magavana ite-ini. Ĩĩ, ĩĩ nĩ ma. Ndakwirire. Na ngikwira ni kuronekana magavana mugwanja makinyarirwo muno magire kweherio ni tondu wa maundu ma Rigathi. Tondu mari iguru muno. Niguo. Na riu magite kweherio ni tondu wa maandamano maria makoretwo mari kuo. Niguo. No ndakwira atiriri magavana mugwanja ni mabangire. Okay, magavana mugwanja. Ĩĩ. Ni mabangire kweherio. Niguo. Koguo ri no kinya metikire gwika uria marero na mauge uria marero na marega no mekweherio. Niguo. Na angĩ nĩ mekũhingũrĩrwo macira na ti macira mahũthũ. Amwe mekũhingũrĩrwo macira ũndũ matakarũgama 2027. Koguo kwĩna kĩhingo gĩa kũmahingĩra. Niguo. Nĩgetha matikanarũgame. Niguo. Koguo njuge atĩrĩrĩ, niĩ rĩrĩa ndaragia ũhoro ũyũ rĩ nĩ moya thirikari January-inĩ na ngiuga ũhoro ũcio wĩho wa magavana mũgwanja. Koguo Ngai witũ aigue tha na atũteithie. Na magavana maya rĩ nĩ mahoe Ngai. Niguo. Nĩ ndakwĩrire kinya gavana Kawira, Mungasa Kawira, nĩguo etagwo. Ĩĩ. Ũcio eheririo na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yo. Okay. Nĩwona? No Ngai rĩ akĩnjarĩria rĩ korwo andũ a Meru nĩ metĩkĩrire kũigua mũgambo wa Ngai rĩ mamenye mũndũ ũyũ nĩ gwetherwo etherwo mahĩtia rĩ matingĩetĩkĩrire kũmweheria kinya ma MCA. Niguo. No Ngai ndahenanagia. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya gavana Kawira no agacoka. Okay. Nĩ agatuĩka gavana. Nĩ akaingĩra ũtongoria-inĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya. Tondũ Ngai araiga, Ngai anjĩrire, Ngai nĩona kĩrĩro kĩu. Na niĩ rĩ ndikĩmũĩ na tũtikĩrĩ twakĩonana. No nĩ ngũkiuga mũthuri wake nĩ mwaganu mũno. Nĩkĩ? Tondũ he mũthuri wageretie gwetha appointment nĩgetha ndĩmatwarĩre ndũmĩrĩri. Okay. Rĩu nake ũramwĩrire atĩrĩrĩ atĩ kwĩna mũnabii ngĩenda muonane nake nĩgetha mũhoe nake mbara ĩno ĩthi Ĩthire. Nake acokirie akiuga atĩrĩrĩ atĩ twambe twĩhoere. Aya. O matirenda mahoya. Na nĩwona niĩ ngĩaria ũhoro ũcio ona gũtiagwetetwo gavana Kawira nĩ akeherio. No Ngai nĩ anjĩraga nĩ akeherio. Nĩ ndakoretwo ngĩaria ũhoro ũcio mũno na andũ a Meru makahũrĩra thimũ mũno. Rĩu rĩ ĩgũtiakĩhingire. No nĩ ngwenda kuga onakorwo mũthuri nĩ akĩaririe ũguo rĩ niĩ mũgambo wa Ngai noguo hũthagĩra. Nĩ atĩ nĩ agathurwo hĩndĩ ĩmwe. Na mũtumia ũcio ndarĩ mũru nĩ gwetherwo etheirwo mbara. Nĩ andũ me igũrũ mũno na andũ mena hinya. Niguo. O ta ũrĩa ũrona mũthenya wa ũmũthĩ andũ maretha ũrĩa mangĩeheria gavana Kimani wa Matangi. No nĩ nguga atĩrĩrĩ andũ atongoria a Kiambu twĩkai kĩndũ kĩmwe. Niguo. Na matigecirie kweheria Kimani wa Matangi nĩguo Kiambu ĩkwagĩra. Nĩ andũ marahũthĩrwo. Niguo. Na gũtirĩ gavana kana mũthamaki kana MP kana ũ ũgoka ahote gwĩka maũndũ mothe marĩke. Niguo. Nona koguo rĩ nĩ kũrĩ kũndũ kũraikara thĩ. Niĩ ndiĩ wa Kiambu. No nĩ kũrĩ kũndũ kũraikara thĩ. Na Kimani ahana Danieli. Ageretie gwetherwo mahĩtia, agetherwo mahĩtia, gũkonekana ĩhĩ haha tũtingĩmũnyita na mahĩtia, haha tũtingĩmũnyita na mahĩtia, gũkaingĩrwo kũrĩ atongoria arĩa me thutha wake, etherwo mahĩtia, no nĩ ngwenda kũmera nĩ matige. Niguo. Tondũ mũthuri ũcio nĩ Ngai ũmũhandĩte hau. No ũrĩa mareciria atĩ mũkagĩa na gavana ũngĩ kwagĩre rĩ, ndĩmere atĩrĩrĩ, nĩ gũgathũka mũno. Niguo. Na nĩwona gavana ũrĩa ũgoka Kiambu. Mĩaka ĩtatũ ĩkiuga nĩ gũthira. No akeherio. Okay. Na mbara yake ĩgakorwo ĩ nene mũno. Ĩĩ, ĩgakorwo ĩ nene. Koguo niĩ no ndĩmere handũ ha gũtũra meheragia magavana rĩ, na gavana one term rĩ, matiĩtĩkĩre kũhe ũyũ tamu igĩrĩ. Niguo. Mone ũrĩa kũngĩikara. Niguo. Tamu igĩrĩ itirĩ kũnene. Very true. Nĩwona? Niĩ ti kũmũtetera, niĩ ndirĩ wa kũu. Niguo. Na ona tũtirĩ tuonana. No niĩ nĩ njaragia mũgambo wa Ngai, mũgambo wa Ngai. Koguo Andũ a Kiambu gĩai na thayũ na mwende mũthuri ũcio na mũtige kũhenio tondũ angĩ maramũmena nĩ tondũ wa ũrĩa marera ũru wake. Na andũ aingĩ mararia ũru wake ndĩramaiguĩra tha mũno tondũ matigacoka. Nĩguo. Matigacoka. Na matigacoka gũcoka atĩ nĩ tondũ wa Kĩmani wa Matangi. Aca. Na nĩ ũkona Kiambu nĩ andũ aingĩ mũno matagacoka. Nĩguo. Koguo nĩ wega okorwo wĩ mũtongoria wa Kiambu ũka tũhoe Nĩguo. na ngwĩra ũrĩa Ngai arauga. Na niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩrenda ũhe ona ndũkandehere kĩndũ. Nĩguo. Niĩ ngwenda tũigue mũgambo wa Ngai. Wa Ngai. Mũgambo ũcio rĩ ũgagũteithia kuona gĩtĩ na kũrutĩra andũ wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ aingĩ marutaga wĩra na ũrĩa mareciria. Nĩguo. Ona angĩ marenda gũcoka thirikari-inĩ noguo maiye tu ti marutĩre andũ wĩra. Koguo maũndũ maya nĩ maũndũ marakarĩtie Ngai. Koguo niĩ nĩ ndĩ na wĩtĩkio atĩ twaikara Ngai-inĩ na tũhoe Ngai na manaro kwĩna ũhotani. Nĩguo. No twaikara tũkiugaga atĩ one term. Mũndũ ũrĩa mũrera one term rĩ ti kahĩĩ. Nĩguo. Ona Caitani ti kahĩĩ. Nĩguo. Caitani ti kahĩĩ. I know. Nĩ arĩ hinya wake. Ona ũyũ mũrera one term. Nĩ wega mũmenye nũ. Nĩguo. Tondũ na mũtirĩ mũremenya. We nĩ ebangĩte. Na nĩoĩ nĩ agacoka. Ithuĩ Mount Kenya rĩ no tũrũgamĩtie na tũrĩ atukanĩre. Tondũ nĩ twarutĩirwo magongona Naivasha. Tũtũre tũrũaga na twage kwendanaga. Nĩkĩo amwe maraiga nĩ Matiang'i. Arĩa angĩ rĩu marauga Rigathi no arũgame president. Arĩa angĩ makaiga nĩ Kalonzo. Na kwĩna angĩ matigarĩte. Ona kwĩna ũngĩ ũraugire mũndũ ũrĩa ũngĩhota bũrũri nĩ Ndindi Nyoro. Angĩ makauga two term bila break. Angĩ makaiga two term bila break. Angĩ makaiga Peter Kenneth. No nĩ ngwenda kũmera atĩrĩrĩ tũrĩte mũno. Na nĩwona Mount Kenya kwagĩa mbara. Kwagĩa mbara direct mũtikanatinde mũkĩnogia. Tondũ nĩ kũrĩ kĩũndũ gĩgũikio kĩa mbara tũrũe mũno na kũrũgamia andũ aingĩ. Na kĩũndũ kĩu ũngĩkona kwagĩa mbara mũtikanatinde mũkĩgia na gũte kura yanyu. Mũgacokia ũrĩa wĩkuo. Nĩguo. Tondũ no akahĩtũka. Nona tondũ tũtegetwo mbara-inĩ na magongona marĩa marutirwo Naivasha mena hinya nĩ mararuta wĩra Mount Kenya. Koguo rĩ no twagagio mũno. No niĩ ihoya rĩakwa niĩ ta ndungata ya Ngai ona niĩ ihoya rĩakwa nĩ ũrĩa wĩkuo ndagacoke. No niĩ ndĩ wika rĩ ndingĩhota kũmũcokia. No roho wa Ngai araiga atĩrĩrĩ kwĩna mbara ĩ Mount Kenya magĩkaiga nĩ kũiguana ũrĩa gũkorwo ebangĩte. Na ihinda rĩrĩ rĩtigarĩte rĩa mwaka na mĩeri nĩ andũ aingĩ mũno a Gĩkũyũ mekũgarũrwo nĩ mũndũ ũyũ. Tondũ mũndũ ũyũ ti kahĩĩ. Na niĩ rĩrĩa ndaigua mũgambo wa Ngai niĩ kwanja no rĩ tondũ ingiuga nĩ agacoka no irumi. Nĩguo. Na nona niĩ ndiamũthurire. Na niĩ ndibangĩte gũkamũthura. Ona ndibangĩte nũ ngathura. Ngamenya hĩndĩ ĩyo njiguithĩke ta mũndũ. Nĩguo. No niĩ nĩ ngarũmĩrĩra mũgambo wa Ngai. Mũgambo wa Ngai. No nĩ atĩrĩrĩ hoyai mũno. Tondũ angĩgacoka tũgakorwo na thĩna mũnene mũno. Nĩguo. Rigathi wa Gachagua ndiũĩ agakorwo. Koguo andũ mamenye atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ tũraria rĩ no tũraiga one term na two term rĩ nĩ ũndũ ũngĩgũtwara njera nĩ ũndũ ũngiuma gĩkuũ. Nĩguo. Na no ume gĩkuũ through kwaga wendo gwitũ. Nĩguo. Nĩwona? Koguo rĩ ona gũthiĩ rũraya na kũiyũkio ũguo rĩ tũtiũĩ nao aya angĩ ũrĩa mabangĩte. Nĩguo. No niĩ nĩ ngwĩra andũ atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere nĩ gũikara mahoya-inĩ. Nĩguo. Tũhoere Rigathi wa Gachagua gũtikae kũgĩa ũndũ ona ũmwe mũũru ũngĩonekana. Nĩguo. Na githĩ ndirarĩ haha e mũrĩmũ. Na githĩ ndiakwĩrire gũka gwake nĩ gũgakorwo na Ngai haha. Nĩ twaugire ũguo haha. Tiga tũrahoire rĩ na nyamũ iria ngĩkoretwo ngĩka live cia kũhoya ndakananyitwo na gũtikanagie mbara rĩ Nĩguo. nĩ ũronire kwĩna andũ maratũmĩtwo. Nĩguo. Nĩ ũronire kinya harĩa araikũrũkĩirio hena andũ aingĩ mũno. Kinya kũrakĩrĩ na nduthi andũ nyanake cia nduthi atĩ ciraigĩtwo ciĩke atĩ. Nĩwona? Kinya hau araikũrũkĩire rĩ nĩ handũ angĩthirĩra. Nĩguo. Ta njĩra hau gatagatĩ hangĩrakorirwo he mũndũ wĩna mũcinga rĩ, eh? Eh? Ona nĩ ũngĩramenyire nĩ wamũratha. Oke atue nake nĩ security yake, amũrathe na arekie mũcinga hau, nĩ kwamenyekana nũ? Gũtingĩmenyekana. Koguo rĩ, ona korwo andũ maga kuona ta kũrĩ ũndũ twĩkaga rĩ, niĩ nĩ ngatho ndĩracokia tondũ Rigathĩ ndanona ũru. Ũru. Na Ngai araigua ihoya rĩakwa, tondũ korwo Rigathĩ nĩ aranyitirwo, bũrũri ũyũ ũngĩrĩ na thĩna mũnene mũno, na kũngĩrĩ kũritũ mũno, ona mũbira ũcio ndũngĩrekĩkire. Nĩwona? Nĩguo. Na nĩkĩo ndaugaga, na niĩ njuge nĩ wega, tondũ nĩ njũĩ andũ a thirikari nĩ mathikagĩrĩria ndũmĩrĩri ya Ngai, na nĩ njũĩ video ici nĩ moyaga magaikia group ciao, tondũ no ndĩkĩiguaga ndũmĩrĩri ĩrĩa ndaheanĩire haha rĩ, matikamũnyite nĩ gũgũthũka rĩ, nĩyo maraiguire. Nona na maracenjia, maraiga atigano na atigano nake. Na niĩ no ngwenda kũmera atĩrĩ, ona rĩu ũguo kũrĩ rĩ, matikae gwĩciria kũnyita rĩga, Rigathĩ. tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũgũthũka mũno, ũgũthũka gũkĩra 92 hĩndĩ ya matiba. Koguo rĩ, arekwo eke kampeni ciake, nao meke kampeni ciao. Na njoke njĩre Rigathĩ wa Gachagua, mũthuri ngũtĩĩa mũno, mũthuri ũthikagĩrĩria andũ, na mũthuri wĩna gĩtĩo gĩake, emenyerere mũno mĩcemanio-inĩ yake, na ti mĩcemanio yothe agĩrĩirwo gũthiaga, kũngĩ nĩ atũmanage, tondũ kwĩna ũru ũmwoheirie mĩcemanio-inĩ ĩrĩkũ, na ti ũndũ mwega. Koguo rĩ, nĩ mũndũ mwĩhotorere kũninwo, nĩ mũndũ mwĩhotorere, eh? Tiga rĩu gũthi thĩinĩ gũthira. Nĩguo. No nĩ tondũ twĩkũ nĩ tũrahoya Ngai ũyũ ũratũiguire rĩ, no egũtũigua. Nĩguo. Njoke njĩre andũ acio mahũthĩkaga na acio mabangaga, ũmũthĩ ũyũ mũngĩũraga Rigathĩ rĩ, mwagunĩka nakĩ? Nĩ baida ĩrĩkũ muona? Gũtirĩ. Mũkũmeneka, eh? Mũtũre mũmenekete nĩ gwĩka gĩko kĩu, na bũrũri ũcoke ũthũke. Koguo rĩ, nĩ matigane nake na mĩcemanio-inĩ yake. Okorwo nĩ mũkwenda kũgĩe thayũ, nokorwo nĩ mũkwenda gũtikonekane ikuũ, tondũ ona Rigathĩ ithe ndakĩrĩ na andũ ake. Ĩĩ, nĩ ma. Yangĩra andũ ake, andũ acio moka mũrũe nao, ikuũ nĩ cionekana, nĩ cionekana. Koguo rĩ, tũtikwenda wĩitĩki wa thakame. Na njĩre Rigathĩ wa Gachagua, o ũrĩa wothe angĩhota gwĩka eta deputy president ũrĩa twathurire, ũrĩa wothe angĩhota gwĩka bũrũri ũyũ ndũgaitĩke thakame, agerie na ũgĩ wake wothe na hinya wake wothe gũtikagĩe ũitĩki wa thakame. Nĩguo. Tondũ ĩno thakame ĩraitĩka, aya maraitithia thakame no makorio, tondũ ũndũ ũyũ ndũrakenia Ngai. Koguo rĩ, matigane na Rigathĩ. Nĩguo. Na mwĩtĩkĩre atĩ Rigathĩ nĩ Ngai ũmũhete bĩba ĩrĩkũ? Ĩyo. Bĩba ĩyo. Koguo mũtige nake, na kũmũnyita rĩ, nĩ ekũgĩa na bĩba makĩria. Nĩguo. Nĩwona? Koguo kũmũnyita Nĩguo. tiguo kũngĩtũma atĩ bũrũri ũgĩe thayũ, nĩ gũthũka ũgũthũka. Niĩ ndamwĩra ndũmĩrĩri ya Ngai, tigai na mũthuri ũcio, na nĩ mũthuri mũrathime nĩ Ngai, na Ngai nĩ ahumbĩrĩte mehia make, na Rigathĩ agĩtĩkĩra kuga andũ othe mamũreke, Mamũrekere. Kaĩ inyuĩ maũndũ marĩa mwĩkĩte rĩ, kaĩ mũtauga mũrekero? Nĩguo. Nĩ ũngĩra Ngai akũrekere, Ngai akũrekagĩra na agakũhe bĩba gwĩtĩkĩrĩka atĩ niĩ nĩma nĩ ndahĩtirie, no nĩ ndera Uhuru Mũigai wa Kenyatta ndekere, na andũ a bũrũri mũndekere, na nĩ ndamũtongoririe gwĩka ũguo, no ndigacoke. Ndigacoka. Ũndũ ũcio wathire kwĩ Ngai direct, na nĩkĩo Ngai amũheire bĩba. Rĩu we ũroka kũmũrekera, rĩu ũkona rĩu ũcio ũgũtũra ũkuĩte mĩrigo ya tũhũ. Nĩguo. Koguo niĩ njuge, tondũ mbara ĩno na mwahũra Rigathĩ no nene, na ya nene harĩ ona Gĩthure Kindiki rĩ, ndarĩ na mũnyaka 2027 matirĩ hamwe na mũndũ ũyũ. Ehe. Wanyita? 2027 na Gĩthure Kindiki ambĩrĩria kwĩyeheragia o kahora o kahora, no korwo gwĩ kĩndũ gĩ kareni wendaga kweheria, eheragia tene nĩ tene. Nĩguo. Na niĩ ndĩ mũnabii na nĩ ũkaririkana gĩakwa, tondũ mbara ĩrĩa deputy president ũrĩa wĩho rĩu, mbara ĩrĩa gũtũngana nayo nĩ nene mũno. Ĩĩ. Okay. Nĩ ekuona mbara iria ekũhũrwo nĩ Acudi. Ĩĩ, na Murkomen, etagwo Murkomen, etagwo rĩu. Murkomen. Ĩĩ, mekũmũhũra mbara nene mũno. Nĩguo. Na ũhoro wake ũbangaga o mũthenya o mũthenya, na nĩ kũĩkaine tiwe magakorwo na mũthamaki. Nĩguo. Ona koguo rĩ, nĩ gũthogothanu, na gĩthogothanio gĩkĩ gĩothe gĩkuo rĩ, korwo metĩkĩra kũigua ndũmĩrĩri, na niĩ no nyende mũthenya ũmwe Deputy President Githure Kindiki akaigua mũgambo ũyũ niguo ende kũmenya mũndũ ũyũ augaga atĩa. Arĩa mamũkinyagĩra mamũkinyĩra, nĩndamũnyita ũgeni kanitha-inĩ agoka kĩhingũro niguo tondũ angĩũka hau ingĩtiga nĩndamwĩra ndĩmwĩre kũu ũrĩ niguo tikuo ruta wĩra ihinda rĩu rĩtigarĩte no tikuo niguo nyita andũ anyu na gũkĩrĩ ũrĩa ingĩkĩmwĩra ndingĩkĩmwanĩrĩra hau mbere ya andũ Ĩ nĩ ma. no mũthuri ũbatiĩ kũhe gĩtĩo Very true. acoka na kwao ũcio nĩ mũndũ ũngĩthurwo na gĩtĩ kĩnene ĩ no rĩu kinya Ngai athire kũrĩa gũtarĩ kũrĩ kinya Ngai akĩmũhinyĩrĩria kinya mũgambo ũgĩcekeha. Kaĩ mbere ithe tũaragia niguo agakwĩrwo atĩ aragia na soprano nĩkĩ na no aragia niguo mbona rĩu arerwo tondũ nĩ mũhinyĩrĩrie Nĩguo. akahinyĩrĩrio nĩ andũ aya athire kũrĩo na reke ngwĩre mamũteithĩtie mbaũ mũno mamũteithĩtie mbaũ mũno na maramwĩkithia maũndũ ũndũ atekwendeka kwao okay na Githure Kindiki thikĩrĩria tu thikĩrĩria ta mũnabii wa Ngai na ndakwĩra nĩ njũĩ no ũremwo kwaria tondũ nĩ njũĩ nĩ ũtĩĩte mũnene waku no ngoro-inĩ yake agũthũire mũno wĩ kũraihu mũno nake no noguo ekire Rigathi na ngoro yake ũguo ĩthũire Rigathi nĩguo athũire Githure Kindiki koguo Githure Kindiki ũkonyitane na andũ anyu ona korwo wahota thirikari ĩno ũmĩeherere ugage nĩ ndatuĩkire deputy president mĩeri 6 kana 10 kana mwaka ũmwe niguo ũndũ ũcio ndũngĩkũraga no wathi kũrĩa Ngai are arenda kũrĩa Ngai arenda no gũikara hau hena thĩna mũnene mũno niguo na niĩ nĩ njũĩ nĩ ũgetĩkia 2027 soprano yaku no gũtunguha ĩgatunguha na niĩ njĩre andũ a Meru manyitĩrĩre Githure Kindiki mũno na ũhoro ũyũ ndatũraga njaragia rĩ ndĩronire mũndũ ũratũraga mwaragĩrĩria ũyũ wĩtagwo Makarina ndĩronire akĩaria ndeto iria ndanaria rĩrĩa Makarina atũraga arumanaga rĩu nĩcio araria ũmũthĩ ũyũ Nĩguo. tondũ roho wa Ngai ndũhenana ndũhenanagia ndũhenanagia niguo koguo rĩ nĩ atige kũhũthĩrwo ahoe Ngai amũteithie niguo na oe andũ ao amandĩkithie thirikari-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ ena hi ena hinya tondũ ona mũnene ũcio andĩkithĩtie andũ ao mũno kabira ciao nyingĩ ciandĩkĩtwo nyingĩ mũno mũno. no ithuĩ Agĩkũyũ ta rĩu ona ũngĩhũrĩra mũheshimiwa wa kwanyu thimũ ũmwĩre ndĩna kairĩtu kararĩkirie cukuru ndĩrenda kanyandĩkithĩrie wĩra nona harĩa kũrengera thimũ ĩyo ndakoya thimũ Ndakoya yaku rĩngĩ. rĩngĩ nĩguo mahana atongoria aitũ Agĩkũyũ niguo no kabira ici ingĩ ciandĩkithĩtie andũ ao mũno atongoria atongoria ona Moi akĩrĩ guo ekĩte rĩu aya gũtirĩ na nĩkĩo ũrona maandamano maranenehera gĩkũyũ-inĩ tondũ andũ aingĩ matirĩ wĩra koguo njuge atĩrĩrĩ arĩa monaga Ngai ta ataragia mamenye Ngai nĩ ekaga atĩa nĩaragia Ngai nĩ aragia niguo na hinya na ũhoti wothe wĩ kũrĩ Ngai niguo koguo ndĩmwĩre andũ aitũ ũhoro ũrĩa njaragia nĩ wa Ngai na ũhoro ũyũ no ũtuĩke ũteithio mũno kũrĩ bũrũri twaigua mũgambo wa Ngai Ngai nĩ egũtũhe mũthamaki amen twarega kũigua mũgambo wa Ngai mweterere Ruto nĩ agacoka niguo aigua twaga kũigua mũgambo wa Ngai no agacoka arĩa maugaga angĩgacoka magathiĩ me ndĩthĩ-rĩ ũkeharĩria magathiĩ ndiũĩ kana nĩ taũni ũgathiĩ kana nĩ gĩthaka-inĩ o kũrĩa magathiĩra ndiũĩ kana ũgathiĩ na taũni kana nĩ gĩthaka-inĩ kana nĩ gũthiĩ gwĩthamba uge mũthenya ũcio nĩ warĩ ndĩthĩ niguo tondũ oi ndĩmũheaga ũhoro mũkona ta ũnabii niĩ nĩ njũĩ ndwĩtĩkagio niguo no niĩ nĩ njũĩ andũ nĩ megwĩtĩkia ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ ti kwega niguo na nĩ kũritũ mũno na korwo andũ a Mount Kenya magĩrĩirwo gũkena andũ a bũrũri atĩ Ngai nĩ atũhete mũnabii ũraheo maũndũ ma bũrũri niguo ũrĩa gũgaikara na mbere mwaka ũmwe mbere kana ĩrĩ kana ĩtatũ ũrĩa gũgaikara rĩu tũmũmenye rĩu tũngĩingĩra mũtego-inĩ ũyũ rĩu mũmenye nĩ gũthiĩ kinya mũthamaki wa mũgwanja niguo tondũ kinya 2030 tũtikona mũthamaki mwena wa Gĩkũyũ-inĩ ũyũ acoka rĩu mũriganĩro nĩ hau niguo tũkona ũthamaki na mũthamaki wa mũgwanja tondũ ũcio nowe ũgateithio nĩ Ngai niguo Ta rĩu kwa ihinda rĩrĩ ndĩraiga atĩ Ngai nĩ aranjarĩria atĩ mũndũ ũrĩa mũthure nĩ Stephen Kalonzo Musyoka. Ũraiga nĩ andũ aingĩ mangĩnyenda tondũ rĩu niĩ ona ndikĩrĩ ndamũkuhĩrĩria rĩ. Nĩguo. Niĩ rĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩkĩrĩ ndetia kuma obici yake rĩ. Niĩ nĩ mũgambo wa Ngai. No muone ta ndĩragũrũka. Ndĩragũrũka. No mũmenye Jeremia aikirio irima nĩ tondũ wa kwaria ũhoro wa ma. Gũgĩtuĩka nĩ oragwo na aikio irima rĩna maĩ. Niĩ rĩ ndikwenda mũnjikie irima ĩ, niĩ ngwenda mũigue mũgambo wa Ngai, mũgambo ũrĩa njũĩ atĩ nĩ ũkahinga. Na nĩ njũĩ video ici no mũgaciĩrorera hĩndĩ ĩyo yakinya. Nĩguo. Ĩ ndũkuona nginya Moses Kuria nĩ meherire thirikari-inĩ. Nĩ ũngĩraigire nĩ ekwehera? Ndũngĩraugire. No Ngai akiuga nĩ akamweheria. Koguo rĩ ngĩthiĩ kũrĩkia rĩ njuge atĩrĩrĩ, Jeremia maũndũ marĩa mothe ekirwo nĩ ũhoro wa maragia. No andũ matiendaga merĩkũ. Ũhoro ũyũ ũratũhe, ũhoro ũyũ ndũratũkenia, nĩ ũratwĩkĩra guoya. Ona rĩu noguo andũ maugaga, ũyũ atũheaga ndũmĩrĩri cia kũmaka. Ona Jeremia aragia maũndũ ma kũmakania tondũ nĩ ũrĩa Ngai amwĩra. No thigari cia mũthamaki citiendaga kũigua ndeto icio tondũ nginya thigari ciake ciaiguaga ndũmĩrĩri ĩkaingĩria guoya. Nona gũgĩtuĩka mũndũ anyitwo na ikio irima nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma. Koguo no ũmũthĩ ũrĩ ũguo noguo kũrĩ. Mũndũ ũrĩa ũraria ũhoro wa ma nĩ ũhũragwo mũno, no gokĩrĩrwo mũno. No niĩ rĩ, niĩ ndigana bũrũri, ndĩ kĩndũ kĩnini mũno harĩ bũrũri. No nĩ Ngai ũraria igũrũ rĩgiĩ bũrũri ũyũ. Koguo twĩtĩkĩre kũigua mũgambo wa Ngai, na aciari mũthikĩrĩrie biũ, mwĩre ciana cianyu tũthiĩ mahoya-inĩ. Na ũndũ ũcio noguo mwega. Koguo rĩu niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ, na nĩ njũĩ rĩu no kũhoya ngũhoya, na nĩgetha tũgĩcokerie Ngai ngatho tondũ wa kũigua mahoya maitũ. Amen. Ĩni. Thank you. Mũno Reverend kana Prophet Maina wa OTC nĩ gwĩtĩkĩra nginya kũigua mũgambo wakwa. Nĩ njũĩ schedule yaku nĩ ĩkoragwo ĩ busy mũno mũno mũno, na ta rĩu thaa ici nĩ njũĩ no ũkorwo ũraigua ũikarire magũrũ. No Ngai nĩ mwega tondũ nĩ agĩtĩkĩra woneke mũthenya wa ũmũthĩ. Na thank you no kũhoya ũkũhoya, na tũgĩthiĩ na mbere kũririkania andũ ũhoro wĩgiĩ mũthenya ũcio wa tarĩki 27. Nĩguo. Na tũkĩmere ona mũndũ ũrĩa hihi nĩ ona nĩ kũrĩ mũndũ he by the way, he mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ nĩ aplenjete itĩ, no ndarĩ na mbeca. Rĩu tondũ itĩ nĩ araiguire nĩ ciarĩka rĩ, nĩ aroragia nĩkĩ angĩgũra. Na ti we erĩte atĩ nĩ erĩte nĩ akũgũra, no nĩ augĩte angĩkona kĩndũ nĩ akagũra itĩ. No wega rĩngĩ ũgakĩ address mũndũ ta ũcio. Okay, rĩu rĩ, mũndũ ũrĩa ingiuga rĩ, itĩ nĩ tũrĩkĩtie. Nĩguo. Rĩu mũndũ kĩrĩa nakĩo nĩ atũtũmĩre. Nĩguo. Nĩgetha tũkamenya tũgũikia harĩa gypsum-inĩ, matawa-inĩ, gĩkĩ tũkamenya tũgũikia mwena wa generator, gĩkĩ sound-inĩ. To maũndũ mau mothe no ũrigwo ũkwĩra mũndũ nĩkĩ. Nĩma. Tondũ rĩu mũndũ ta ũcio ndũgũkĩmwĩra agũre generator. Na nona rĩu ndwĩhota kũgũra wĩ wika. Nĩguo. Na ti nyamũ ya mbia nini generator ĩyo. Ona solar ĩyo ti mbia nini. Ti mbia nini. Koguo we tũteithĩrĩrie. Ona wĩna igana tũtũmĩre, nĩ rĩgũtũteithia mũno. Amen. Nĩ gũkĩhoya Reverend, na nĩ ũngĩamaririkania namba ya thimũ. Namba ya thimũ nĩ 0723 006 332, 0723 006 332. Ĩkũrehe Wilson Muthondu Irũngũ. Jehova Ngai ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Thengio mwathani nĩ tondũ nĩ wetĩkĩrire baba kũnjaragĩria na kũhe ndũmĩrĩri ya bũrũri ona mabũrũri, na we Ngai ũkĩnjĩra nĩwe ũrĩndongoragia na ndikanetigĩre kuga ũrĩa ũnjĩrĩte mwathani. Nĩkĩo njugaga andũ makĩendaga ona rĩngĩ matekwenda, mwathani ndiendaga kuga ũrĩa ũnjĩrĩte. No nĩ ndĩ na wĩtĩkio mwathani atĩ ithe witũ nĩ ũgũtũma bũrũri witũ ũgĩe na kũhorera, ũitĩki wa thakame ũkinye mũico, na wega waku mwathani wonekane. Nĩ ngũgũcokeria ngatho Ngai wa arĩa marĩ muoyo tondũ tũrakũhoete nĩ tondũ wa Deputy President Rigathĩ wa Gachagua. Ithe witũ agĩũka baba maũndũ marĩa mothe araharĩrĩirio, ithe witũ magwĩka ũru baba, ithe witũ nĩ ngũgũtĩa nĩ ngũkwambararia nĩ tondũ ithe witũ nĩ ũramũgitĩire na ũramũhe thayũ, ũramũkinya mũciĩ na thayũ. Ithe witũ twatĩa rĩtwa rĩaku na kũrĩambararia, ona mĩbango yothe ĩrĩa ĩrabangĩtwo Ngai Kũhĩtũkĩra mahoya mwathani ithe witũ nĩ ũramĩthatirie na tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ mwĩhokeku nyitĩrĩra Rigathĩ wa Gachagua baba kinya ndagĩka ya mũthia nĩ tondũ nĩ ũmonekanĩte ũrĩa wananyitĩrĩra rũrĩrĩ rwao mũno. Twanakorwo na atongoria baba na tũtirĩ tuona ithe witũ marũĩte mbara ta ĩno ya kũrũĩrĩra rũrĩrĩ rwao, na tondũ gũtirĩ andũ matarĩ rũrĩrĩ rwao baba ithuĩ nĩ tũkenete mwathani nĩ gũtũnengere njamba Rigathĩ wa Gachagua. Ndĩramenya ithe witũ maũndũ marĩa ũkũmũtongoria baba no tũrĩgĩa na ũhotani. Nĩ njũĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo ona ingĩhĩrwo nĩ mbara no ũrĩmuonagĩra kanya ithe witũ Ngai gagũtungata andũ aku baba ona kwarĩria bũrũri ũyũ. Na rĩu mwathani ithe witũ nĩ tũrahoya arĩa othe marabanga na arĩa mabangagwo mwathani mathi makamwĩke ũru o toguo ũrathatirie ũru ũyũ mwathani ũroũthatia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Acio mendaga kũmũita thakame kana kũmũgera ngero mwathani ũru ũcio nĩ tũraũhũndũra ũngĩromacokerera mwathani kũrĩa mabangagĩra mwathani ũrotũma mage kũiguana o mambĩrĩrie kũrũa baba ithe witũ ona mage ũndũ mangĩiguithania nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Weka ota ũguo ngumo na ũgoci irogũcokerera mwathani nĩ wega nĩ ũguo ũratũiguire. Na rĩu ithe witũ nĩ ũraiga kwĩna andũ aingĩ mũno mwathani marorete kweherio thirikari-inĩ. Mwathani nĩ ũraiga ona andũ angĩ me thirikari-inĩ ona thirikari itũ nĩ ũraiga baba atĩ nĩ manogete ngoro nĩ ũthamaki ũyũ baba ona angĩ makaira ngoro nĩ kũremwo mararemwo nĩ kwaria nĩ tondũ angĩ magũkagerwo ngero na angĩ mathiĩ thĩinĩ na angĩ mabutwo wĩra. No tondũ Ngai maũndũ ma mothe nĩ ũmoĩ wonage ngoro ciao harĩa ikinyĩte baba nĩ tondũ ona angĩ maragerera ihinda iritũ mũno me wĩra-inĩ wa thirikari. No we mwathani nowe ũngĩmaiguĩra tha ithe witũ no maimũ kĩhoto kĩao ithe witũ na no mamakagio nĩgetha mekage kinya maũndũ marĩa ithe witũ matagĩrĩire. Ũrĩa tũrona kwĩna angĩ maraita arĩa angĩ thakame ti kwenda kwao no nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku arĩa mana mabanga ithe witũ Ngai kana makamera meke maũndũ macio ithe witũ acio nĩo magacokerwo nĩ thakame ĩno nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ mwĩhokeku. Ithe witũ nĩ waririe ũkiuga kwĩna magavana 7 ithe witũ marĩa mabangĩte kweherio thirikari-inĩ. Mwathani ndakũhoya ũromanyitĩrĩra ũromateithia no meke maũndũ mega nĩ tondũ ithe witũ ti atĩ nĩ mahĩtia manene mekĩte nĩ mahĩtia mangĩrekerwo baba. Na rĩu Ngai wa arĩa marĩ muoyo tondũ nĩ mathingatĩtwo nĩ andũ arĩa mohĩgĩrĩire gwĩkana ũru na arĩa mamenyerete ithe witũ mohĩgĩrĩire kweherania itĩ-inĩ. Mwathani ndakũhoya ũngĩrokinya mbere arĩa agĩkũyũ na arĩa matarĩ agĩkũyũ kinya mbere Ngai nĩgetha ũmateithie no maiguĩre tha tondũ wĩ Ngai mwega. Ndaiga Deputy President Kindiki guoko-inĩ gwaku rĩu no ngĩ no age kũnjigua ona no arigo rĩngĩ ndĩrauga atĩa mwathani nĩ tondũ ithe witũ harĩa arĩ baba ithe witũ rĩngĩ angĩenda kũrathĩrwo kũringana na ũrĩa angĩenda no nĩ atĩrĩrĩ mwathani ũraiga ithe witũ ti kwendo endetwo na no kũrĩ mbara ĩrĩa athugundagĩrwo o mũthenya o mũthenya na ũrĩa gekwo 2027 mwathani ndakũhoya tonya thĩinĩ wake Ngai Deputy President Kithure Kindiki ũromũteithia ũromũhe thayũ na gĩkeno mwathani ona kũngĩ araruta wĩra na kũgiginyana baba ithe witũ ndagũthaitha baba mũhe gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ andũ ao mũhe gwĩtĩkĩrĩka mwathani ithe witũ no mũteithie ona mbara ĩrĩa abangĩirwo mwathani angĩgoka kũrĩ andũ ao baba akagĩa na ũndũ ũcio wa kwamũkĩrwo nĩ tondũ ithe witũ no witũ mwathani. Weka ota ũguo baba ngumo na ũgoci irogũcokerera arĩa mabangĩte makarũgama na mũthamaki 2027 ithe witũ nĩ tondũ nĩ ũnjarĩirie baba na we mwathani nĩ ũmoĩ Jehova Ngai na no maragia na Kithure Kindiki na matingĩmwĩra ũrĩa mabangaga. We Ngai hithũragĩria Kithure Kindiki hitho ciothe na mĩbango yothe ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩbangwo. Weka ota ũguo mwathani ngumo na ũgoci irogũcokerera. Ririkana atongoria aitũ othe twamaiga guoko-inĩ gwaku ũromateithia no meke maũndũ mega ona mũthamaki ithe witũ twamũiga guoko-inĩ gwaku ũromũririkana baba. Ithe witũ we watũheire mũthamaki ũyũ na ũndũ wa wendi waku Ngai na we ũheanaga mũthamaki mwega na mũũru othe makoragwo maimĩte kũrĩ we. Jehova Ngai ndagũthaitha nĩ tondũ ithe witũ kũgĩte mbara gũkagĩa na kũhinyanĩrĩrio kũnene mwathani mathibitarĩ gũkaga ndawa gũkagĩa na wĩitĩki wa thakame Mwathani ona gũkagĩa na thugundo cia arĩa angĩ kweherio itĩ-inĩ, na mũthamaki ena hinya wa kuga matige. Jehova Ngai, we nĩwe ũĩ ngoro yake ũrĩa abangaga na ũrĩa eciragia, na we nowe ũngĩhota kũmũgarũra. Wa gũkorwo maũndũ mangĩ ekaga ecirĩtie Mwathani nĩguo egũtĩĩka, no ekoraga baba arĩ o gĩconoko-inĩ. Mũthamaki Herode hĩndĩ ĩrĩa oragire ndungata yaku na akĩnyitithia Petero Johana, eciragia Mwathani atĩ nĩguo Mwathani ekwambarara mũno, no we Ngai wa arĩa marĩ muoyo ũkĩmũrehere gĩconoko. Ithe witũ ndakũhoya, Ithe witũ we ũtũũraga tene na tene, tondũ nĩ ũiguanagĩra tha, na we nĩwe waiguĩrĩire Jakubu tha hĩndĩ ĩrĩa aikĩtio thĩinĩ. Mwathani ndagũthaitha, we waiguĩrĩire Sadiraka na Meshaki tha hĩndĩ ĩrĩa marĩ mwaki-inĩ, we waiguĩrĩire Danieli tha hĩndĩ ĩrĩa arĩ irima rĩa mĩrũthi. We nĩwe twĩhokete, na nĩ tũĩ atĩ bũrũri ũyũ no ũgũtũiguĩra tha, no twĩke maũndũ mega na ũhone Mwathani. 2027 Ngai Ithe witũ nĩ twagũthaitha, ũitĩki wa thakame ũrĩa ũronekana wĩkuo Mwathani hĩndĩ ĩyo ĩtanakinya, korwo ũkinyĩte mbere Ngai, nĩgetha ũkarigĩrĩria arĩa othe makoretwo magĩbanga maũndũ moru, ũkagiria ũitĩki wa thakame, ũrigĩrĩrie ikuũ ciothe, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. We mũthamaki wa thamaki, rũgama na bũrũri ũyũ, nĩ tondũ nĩ waku baba. Weka o ta ũguo Mwathani, ngumo na ũgoci irogũcokerera. Ithe witũ nĩwe ũtũũraga muoyo, twaiga gavana Kimani wa Matangi guoko-inĩ gwaku. Ithe witũ nĩ tondũ nĩũraiga kwĩna ũru arethera ũtukũ na mũthenya. Hingũra andũ a Kiambu maitho Mwathani, Ithe witũ baba, mage kũingĩrĩra mbara cia atongoria, na tondũ ũraiga nĩ ũru arethera oro mũthenya o mũthenya baba, mũnyitĩrĩre Ngai no mũteithie, no mwĩke maũndũ mega. Niĩ ndiĩ ndamuona tũthiĩ twaranĩria, no nĩ atĩ Ngai kũhĩtũkĩra ihoya rĩrĩ, tondũ we Ithe witũ nĩwe warĩtie, rĩngĩromũkinyĩrĩra, rehe ngoro yake thayũ, na arĩa othe mabangĩte kũmwethera ũru nĩgetha mamũthitange na mahĩtia matarĩ mama, Mwathani ũromũteithia. Na nĩ njũĩ nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku, nĩ njũĩ nĩ ũkũmũhotanĩra. Hamwe na ũguo Ithe witũ Ngai, nĩ ngũgũthaitha baba, nĩ ngoretwo ngĩgũthaitha nĩ tondũ wa mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkĩka barabara-inĩ citũ. Twagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngari iragwa o mũthenya, kũgakorwo kwĩna ikuũ nyingĩ ciĩna kĩeha na ciĩna magigi. Mwathani ndakũhoya, Ithe witũ ũrorũgamia ikuũ ici, nakĩo kĩgongona kĩrĩa kĩraria bũrũri wa Kenya kĩa ũitĩki wa thakame, andũ gũkuĩra bara, andũ kũragĩrwo njĩra-inĩ, na arĩa angĩ kũrathwo baba, nĩ twarũgamia kĩgongona kĩu gĩa ikuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani ndũkareke andũ angĩ makue, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ twarũgamia mĩtino ya ndege ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana. Mwathani eheria ũru o wothe ũromathondekera rĩera, na ona anga ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩnyitĩtwo nĩ thũ, nĩgetha kũgĩage na mĩtino ta ĩyo, nĩ twaregana nayo. Nĩ twarega thigari citũ ona njeci citũ gũkuagĩra ndege-inĩ. Nĩ twarega Mwathani Ithe witũ, atongoria aitũ kana andũ a bũrũri ũyũ kana ageni, Ithe witũ nĩ twarega reho ũcio baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa othe mena thĩna matarĩ mawĩra, Mwathani ũromahe. Arĩa Ithe witũ marwarĩte, Ithe witũ ũromahonia. Nĩ njũĩ mbara no nene baba, Ithe witũ ya mĩrimũ baba, ona magerio makaingĩra andũ aku. Angĩ Ithe witũ matirĩ cia kũgũra ndawa, angĩ Ithe witũ matingĩhota gwĩtwara thibitarĩ. Mwathani twagũthaitha wĩtĩkĩre kũingĩrĩra, nĩ tondũ we wĩ mwega. Ithe witũ nĩ twerirwo SHA nĩ ĩraruta wĩra, nĩ andũ aingĩ mũno maracaya nĩ mĩrimũ, no ndĩngĩhota Ithe witũ kũmathondekithia. Mwathani twakũhoya ũke ũingĩrĩre, nĩgetha kĩrĩa kĩũru baba thĩinĩ wa SHA ĩno Mwathani we no ũngĩhota gũkĩeheria, tondũ we nĩwe ũngĩarĩria ngoro ya mũthamaki, nĩgetha amenye we oĩ nĩ ĩrutaga wĩra. No rĩrĩa twĩ mathibitarĩ-inĩ Mwathani, mandagĩtarĩ maingĩ baba nĩ maigaga ndĩraruta wĩra. Mwathani gĩtũteithie no twĩke maũndũ mega, ona arĩa meragwo matikũrĩhĩrwo nĩo, ona arĩa meragwo matingĩrĩhĩrwo mũrimũ ũmwe maita merĩ, Mwathani monagĩre kĩhonia, no monagĩre kĩhoto kĩao. Weka ta ũguo ngumo na ũgoci ũrogũcokerera. Thigari citũ twaciga guoko-inĩ gwaku, ũromateithia gwĩka maũndũ mega. Andũ othe bũrũri wa Kenya twahoya thayũ. Mwathani ũronina maandamano maitĩki wa thakame, tondũ wĩ Ngai mwega. Arĩa othe aitũ Mwathani me mabũrũri ma nanja me hatĩka-inĩ, Mwathani ũromateithia. Nĩ tũĩ bũrũri wa Amerika ihinda rĩrĩ nĩ iritũ baba, ona angĩ nĩ maretigĩra kũinũka, makona ta mangĩinũka magũcoka nĩ tondũ wa ũrĩa kũritũhĩte. We nowe ũngĩhota kwarĩria ngoro ya mũthamaki ũcio, nĩgetha Ithe witũ andũ arĩa watwarire bũrũri wa Amerika megĩagĩre na thayũ, marute wĩra na thayũ na gĩkeno. Amwe matirĩ maratathi, angĩ mena macira, angĩ nĩ apiro macoketie. Ngai Ithe witũ ũromateithia ũmonere kĩhoto kĩao, ũthĩke marute wĩra bũrũri ũcio na mone ithe witũ mbia cia gwĩteithia na gũteithia andũ ao o toguo maramũkĩrire Rigathĩ wa Gachagua. Ithe witũ nawe amũkĩra mathĩna mao ũmateithagie tondũ wĩ Ngai mwega. Rĩu mabũrũri mothe we nĩwe twĩhokeire baba, tondũ nĩwe mwene mabũrũri. Ona kũrĩa kwĩna mbara ithe witũ ũromenina nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Weka o taguo baba, ngumo na ũgoci irogũcokerera. Na rĩu ndakũhoya baba, njũĩ wega waku Ngai na hinya waku nĩ ũkũgĩa hamwe na ithuĩ. Naguo mũthenya wa mweri 27 mweri wa 9 mũthenya ũcio tũigĩte guoko-inĩ gwaku, nĩ twambĩkĩirwo mbara nyingĩ mũno ona mbara nene, na angĩ nĩ arata twanateithania twanarĩanĩra, no nĩ atĩrĩrĩ Ngai, mbara ĩno nĩwe ndanengereria, we nĩwe ũkũmĩrũa. Arĩa othe mabangĩte ithe witũ gũthũkia mũthenya ũcio baba, ona kana kũnyararithia wĩra ũrĩa tũrutĩte, Jehova Ngai ndagũthaitha, ithuĩ tũtirĩ cira nao, no nĩ atĩrĩrĩ Ngai, niĩ ndĩna wĩtĩkio ta ndungata yaku atĩ mũthenya ũcio ithe witũ nĩ ũkagĩrĩra, tondũ ona mageria matikũhota. Acio marenda maheo mbia nĩgetha marie wega wakwa mwathani, ithe witũ ndingĩhota gwĩthondekera rĩtwa, we nĩwe ũthondekagĩra mũndũ rĩtwa. Mwathani ithe witũ ndakũhoya ũrondaihanĩrĩria na andũ acio thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Ngai. Rĩu twakũhoya mwathani, tũĩ nĩ waigua baba nĩ gwĩka maũndũ mega. Ithe witũ nĩ kũrĩ na andũ aingĩ makoretwo ngĩaria nao, andũ ao marĩ njera, angĩ nĩ kũigĩrĩrwo igenyo. Mwathani ũromateithia, no maiguĩre tha, no monere kĩhoto kĩao, tondũ wĩ Ngai mwega. Rĩu ũguo nĩguo twahoya, tũĩ ithe witũ nĩ waigua, nĩ ũgwĩka maũndũ mega na nĩ ũgũtũhotanĩra. Arĩa othe baba manaka kĩgongona gĩaku kĩa mũgambo marathimage no mekae maũndũ mega. Arĩa megũthiĩ na mbere na gũtũteithĩrĩria ũromahe kĩrathimo gĩaku, ndũkanareke mwathani tũgaconoka. Arĩria mũndũ ũmwe ũnjĩroreire haha baba, ithe witũ aringo nĩ tha, ũmũhutie ngoro yake, ũcio wĩna hinya na ũhoti Ngai, o harĩa arĩhota gũteithĩrĩria nĩ tũgũkena. Na mũthenya ũcio ũngĩkagĩrĩra na ũthakare mwathani, na ũtuke ithe witũ, nĩ twagũcokeria ngatho na tuge nĩ wagĩrĩire. Na rĩu ũguo nĩguo twahoya, twĩ na ũigua nĩ ũkũhingia rĩtwa-inĩ rĩa Ithe Ngai rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twetĩkia. Amen, amen, amen. Amen. Asante sana Prophet. Thank you. God bless you so much nĩ ũndũ wa nginya gũtũhoera. Asante. Nawe Ngai akũririkane na akũgitagĩre. Amen. Tondũ nĩwe wakũheire wĩra ũyũ. O ũguo ambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ waku rĩ, ndakanetĩkĩre ũninwo nĩ mũndũ o wothe. Arogũgitagĩra na agakũheaga kĩrĩa ũngĩbatara. Ngai akũrathime mũno. Na nĩ njuge Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega. Amen. Nĩ ũngĩũka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ tũkaria ũhoro wa Bibilia mũno. Na njuge atĩrĩrĩ, andũ arĩa maraiga gũtirĩ Jesũ rĩ, na arĩa marathiũrũrũka makĩhunjagia magĩethaga tũ-verses twa Bibilia twa kũhũra Jesũ na kuga gũtirĩ matu-inĩ, gũtirĩ kũndũ gũthiagwo rĩ, angĩkorwo gũtirĩ rĩ, ithuĩ tũrutĩte ũhoro ũcio. Nĩguo. Na ngaigua mũno makĩaria, na amwe marĩ acirika akwa, ngaigua mũno makĩaria nĩ mararũa na ũhoro wa Paũlũ mũno, no ũhoro ũcio mararia matiũĩ. Nĩguo. Ona matithomete. Wĩra ũrĩa Paũlũ arutire watũmire andũ aingĩ mũno mende Ngai. Nĩguo. Na maũndũ matamenyaga. Paũlũ nĩ atũmire mamenye. Nĩguo. Akina Timotheo. Marĩ kũraihu mũno na ũhoro. Koguo njuge atĩrĩrĩ, Bibilia tũtigatiga gũthoma. Na ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtwĩra gũtirĩ Ngai, tũmume thutha. Very true. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩtwĩra atĩ matu-inĩ gũtirĩ kũndũ gũthiagwo, nĩ maheni. Nĩguo. Ithuĩ nĩ tũthomaga Bibilia. Nĩguo. Na angĩkorwo nĩ andũ mokĩte na kĩrĩra kĩao rĩ, na nĩ marenda andũ mamaime thutha rĩ, na ũrutani wao rĩ, nĩ matigane na Bibilia. Marie maũndũ. Mathondeke ibuku rĩao, maandĩko marĩa marĩthomaga. Nĩgetha mathiĩ maiguithie andũ, mona arũmĩrĩri rĩ, nĩ sawa. Na mathondeke ibuku rĩao rĩa kuga atĩrĩrĩ, kũhotha rĩ, nĩ gũtunywo. Nĩguo. Mathiko rĩ, nĩ gũtunywo. Gũthikana rĩ, atĩ ona ndwagĩrĩirwo gũthikwo nĩ mũtungatĩri. Marute ibuku rĩao ta Bibilia. Tũthomage, maragie ũhoro ũrĩkũ. Ũcio. Koguo matige kũnyararithia ũhoro wa Ngai. Nĩguo. Na niĩ no nyende ũrĩrehe mũndũ ũmwe haha. Aikare haha na njikare haha. Athome maandĩko macio athomaga. Ũigue mũndũ ũcio ndarĩ ũndũ oĩ. Aretha o karaini karĩa ga kũhũra ũhoro wa Ngai. Nĩ kwĩna ũhoro mũingĩ mũno mwega wa Ngai thĩinĩ wa Bibilia. Nĩguo. Bibilia kũrĩa ũraigua ta ĩrakũhinyĩrĩria, nĩ gũgũkania ĩkoragwo ĩgĩgũkania. Na andũ aya marathoma maandĩko, ũkameraga atĩrĩrĩ, matanathoma rĩ, mambage kũmenya ibuku rĩu rĩandĩkirwo nũ. Nĩguo. Na ũrĩa ũraria nũ. Na ũrĩa ũrerwo rĩ no tondũ mathomaga ona matimenyaga. Niguo. Njũĩ nĩ mekũnjĩrorera. Gũtirĩ kĩndũ mũĩ. Niguo. Na ũrĩ marehe haha. Niguo. Njikare haha marute mandĩko na niĩ ndute mandĩko. Niguo. Wone gũtirĩ ũndũ mũĩ. Andũ matirĩ atĩ gũka atĩ mũndũ aheanage ũru wa Ngai, ũhoro wa Jesũ. Angĩ nĩ marakwĩra marĩ acirika akwa. Nĩ mũĩ gũkinya hau makinyĩire kwa Jesũ. Nĩ mũĩ na gũkinya hau nĩ niĩ ndathire ngarama na rĩtwa rĩa Jesũ. Angĩ ngĩruta indo ciakwa ngĩgũra indo cia kũmateithia makĩambatĩra. Kaĩ mũndũ agĩambia karĩ guo aramenyire gũtirĩ Jesũ. Nĩguo maramenya gũtirĩ Jesũ. Na arĩa angĩ maigaga atĩ gĩkaigua atĩ Ngai arauga, Ngai arauga. Ũngiuga atĩ atĩ gũtirĩ ũhoro ũnabii atĩa, ũcoke ningĩ uge atĩ mũthenya mũna nĩ ngaratha mũthikĩrĩrie. We ũrenda wĩtĩkio nĩkĩ? Nĩ ibuku rĩrĩkũ rĩaku ũrathomire? Rĩu atĩ gũtuĩke rĩu we nĩ ũkũratha, nĩ wetĩkirio kũratha, no arĩa angĩ ti anabii. Nĩguo. Arĩa angĩ maigaga atĩ gũtirĩ mũhunjia Kenya, othe nĩ anga nĩ arogi, anga nĩ kĩ. Ũcoke ningĩ channel-inĩ yaku ĩ, o ũrauga ũguo rĩ, ũrehe mũhunjia. Na ũrenda uge ũrĩa ũrenda. Rĩu andũ nĩ mararia maũndũ mathogothanu ũru mũno. Mũndũ aremwo nĩ ũhoro wa Jesũ rĩ, na ũhoro wa Ngai rĩ, wĩ Bibilia-inĩ, tigana Bibilia. Etha ibuku rĩaku rĩrĩa ũrĩthomagĩra andũ ũkamera. Nĩwona, ĩ tũtirĩ ibuku rĩa rwĩmbo, ĩ tũtirĩ Bibilia. Na mabuku maingĩ mandĩke, ona history, mabuku ma history makĩrĩ kuo. Ndũthondeke rĩaku. Uge Jesũ njugaga mũtigane nake, arĩ kĩna, agerire haha, ekire ũũ, koguo Jesũ rĩ, no mũndũ tawe. Nĩguo. Tiganage. Ũgathoma ibuku rĩa Ngai, rĩu rĩaku, ũgatwĩra ũru wa Ngai. No twĩre tuwe wombire thĩ na igũrũ. Very true. Tũiguithie na ibuku rĩaku, tondũ ibuku rĩrĩa tũthomaga ithuĩ tũtingĩgarũrĩra. Ũguo tiga gũtirĩ ũkiuga atĩ ona kwĩra mũndũ anga nduaga ciathire cia igũrũ. Andũ acio maragũbuata thutha rĩ, wenda kuga matikũheaga kĩndũ nĩgetha ũcambithie rĩtwa rĩa Ngai biũ. Ĩyo to biacara ũraruta. Nĩ biacara. Ĩyo nĩ biacara. Tũbuataga kiugo kĩa Ngai. Na andũ arĩa makĩte kanitha wa born again na kanitha iria ingĩ mabuatĩte ũrĩa marutĩtwo nĩ aciari na ũrĩa marutĩtwo nĩ atungatĩri. Tiga gũka kũgarũra andũ na mabuku ibuku rĩa Ngai. Ũrathoma rĩakĩ? Okorwo ndũĩ ũhoro ũcio ndũtigane naguo. Handũ ha gũthoma handũ ha gũthoma wĩ ũke kũiguithia andũ atĩ nĩkĩ kĩu ũrathoma rĩu ũrauga atĩa? Ona andũ marakĩona wĩ mũkĩgu mũno. Kĩrĩ mũndũ mũkĩgu mũno. Ũcoke ũkore kinya angĩ maraiga Jesũ nĩ mũru. Na nyĩmbo iria ciatũmire mamenyekane magwetete Jesũ. Ona tiga ũguo, ona aciari ao marũmagĩrĩra. Marũmagĩrĩra Jesũ. Nĩwona, ũroka gũtwĩra atĩa? Ndwambe ũthiĩ ũrute nyĩmbo icio wagwetire cia Jesũ ĩ, ũcirute YouTube ĩtige gũkũrĩha. Nĩguo. Tondũ ũrarĩho tondũ nĩwagwetire Jesũ ũrĩa andũ mendete. Nĩguo. Nĩ andũ amwe njiguaga kinya ta ingĩ mahũra iboko. Niĩ nĩ wega Ngai ahonokirie. Tondũ niĩ ingĩhana Petũrũ. Niĩ no gũkore atĩ hau auga atĩa? Tacoka mĩtambo-inĩ uge tiguo. Ũmũrũgamĩrĩire. Ndĩmũrũgamĩrĩire. Nĩguo. Tondũ nĩ ũru na tũtigwĩtĩkĩra ũhoro wa Ngai ũthũkio. Na inyuĩ athikĩrĩria, tigagai gũthiĩ gũkomenti ũrĩa andũ maranyararithia ũhoro wa Ngai. Wa Ngai. Kĩu no kĩo ngũmũtiga nakĩo. Nĩ ũru mũno. Nĩguo. Na ũndũ ũcio ndũratũkenia. Nĩguo. Thank you mũno Reverend. Nginya kũ make remarks icio. Ngwĩciria next time tũgũka haha rĩ, nĩ tũkarutana mũno ũhoro wĩgiĩ Bibilia. Ĩni. Kwanja rĩu mabuku mothe marĩa mathomaga. Tũmathome. Tũmathome. Nĩgetha ũmenye ũguo mataũraga maandĩko tiguo. Tiguo. Nĩguo. Ũraria ũhoro wa Petũrũ tarĩ kazini yaku. Ũraria ũhoro wa Paũlũ tarĩ mama wanyu. Ũrĩa mwekanire na mama wanyu. Ndũmbi ũthome ũhoro wa Paũlũ ũmenye warutĩtie ha na akinyirie ha. Paũlũ ũtũmire andũ aingĩ mũno mende Jesũ. Nĩguo. Na andũ aingĩ makĩhonoka. Na mũndũ ũyũ arĩ kĩndũ kĩũru. Nĩwe ũrenda kũgarũrania ũhoro ũcio ũtue tiguo. Ndũĩ kĩndũ ũramenya. Tareke thiĩ. Ndũkarakare. Ndũkarakare. Ndũkarakare na ũhoro wa Ngai. Ndũkarakare. Nĩ ũru mũno. Hau nĩ ndĩramenya nĩ njũĩ nĩ ũrĩ ruo na ũhoro ũcio. Ũru wa Ngai nĩ ũtige gũthakwo naguo. Na nĩkĩo niĩ ona mũndũ angĩhũra, ndekaga Ngai anjarĩrĩrie tondũ njaragia ũhoro wake. Ndirĩ ndahũrwo nĩ ũndũ wa gwakwa, ndirĩ ndahũrwo nĩ ũndũ wa maũndũ ma gwitũ, nĩ ũhoro wa Ngai. Nĩ ma. Atĩ kinya kũratha ũguo nĩ kũratũma mũndũ atĩ Ngai auga ũũ, handũ ha tũhoe atĩ we ũroya kanya ga kũhũra ndungata ya Ngai. Hapana, nĩ ndathiĩ. Reverend, Ngai agũtongorie. No kĩhorere, ndũkarakare mũno mũno mũno. Thank you mũno. Mũndũ no aturwo, by the way, ũmenyete ũhoro ũrĩa tũire ũhunjagia nĩ ũhoro wa ma, ũgacoka ũkaigua he mũndũ ũroka kũgũcambicũra, ndũngĩkena. Na nĩ wega kũrũagĩrĩra ũhoro wa Ngai, o toguo Reverend arauga, kaba ũrũĩrĩre wa Ngai, ndũkarũĩrĩre waku. Anyway, thank you mũno nĩ gũtwĩrorera. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ tũmwendete mũno makĩria, na mũkĩgĩe na ihinda rĩega. Asanteni sana.